mwele wega ni mandiko handikitwo wega atiriri Esther agitumana akinengera na nguo ciarĩ njega mũno ciumĩte kwa mũthamaki akineana thuti na nguo cia goro mũno ciumĩte kwĩ mũthamaki akinengera ndungata ciake agĩciĩra atĩrĩrĩ kei nguo ici mũmũtwarĩre mũmwĩre arute nguo icio cia makonia ekĩre ici njega ciumĩte kwa mũthamaki na nĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Mordekai akĩrega ĩra ũcio ũngĩ akĩrega mothe nĩ ũtukũ wa kũrega thuti uga mothe nĩ ũtukũ wa kũrega nguo citũ cia goro uga tondũ mũthamaki kana Mordekai nĩ amenyire amkĩra nguo ici ciumĩte kwa mũthamaki aruta ene yake ya ikonia kwĩna maũndũ sana tũranyitana atigana na ici cia ikonia kwĩna kuhĩngĩcana na mũndũ ũmwe ya nguo cia ikonia kwĩna maũndũ hetanu na kabra na ona amenyete kwĩna maũndũ hetanu nĩ tũranyitana ona amenyete kwĩna maũndũ mahetanu rĩ arathiĩ na mbere na kũmũringĩrĩria weruta ikonia wĩkĩre thuti mwathani arogocwo no Mordekai akĩmenya ndekĩra thuti ũtukũ ũcio ndekĩra thuti mũthenya ũcio na kĩo gĩkuũ gitũ no ũguo kĩrakuhĩrĩria mwathani arogocwo wakuũgia gĩkonia kĩa mũthemba tũrũgamĩte ũguo nĩnyuo tũrahenda gĩkona nyuma mwĩkĩre makonia nĩgetha gũkorwo kwĩ ũtukũ wa kũrega nguo cia goro mwathani arogocwo twĩrore kana Ngai witũ hihi ahota kũigua tha agarũrũke atigire tũrathima mwathani arogocwo kana gwĩ thayũ aca kwĩna guo kana gwĩ thayũ rũcia kĩrĩ thigũkũ ya 25 gwĩ thayũ mwaka ũyũ nĩ tũrathire mathiko maingĩ biũ mweri ũyũ nĩ tũthiĩte mathiko maingĩ biũ gwĩ thayũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũngĩũrio thuti na ikonia ũngĩthura kĩ angĩkorwo nĩ ikonia uga amina angĩkorwo nĩ ikonia uga amina angĩkorwo nĩ ikonia uga amina mwathani arogocwo hura nyĩmbo ithatũ hau tũtacoke atungatĩri othe megũkuhĩrĩria haha tathikĩrĩria wega angĩkorwo he mũndũ mũriganĩtie nake na ndarĩ na ikonia ũcio menya nĩ Esther ũrĩa waneanaga thuti Mordekai age kũharũkia ikonia mũndũ ũcio nĩ agĩra ikonia haha makonia nĩ maingĩ angĩkorwo he mũndũ na ikonia ũyũ ti mũhianano ũyũ ti mũhianano ũyũ ti mũhianano ũrĩa ũtarĩ na ikonia kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku Ngai nĩ egũkũigua tiguo nginya arĩa mena mĩbuto nĩ maneo ikonia korwo mũndũ gwĩtwo Mordekai nĩ etĩkĩrire nguo cia kuma kwĩ mũthamaki mĩbango ya Hamani no ĩngĩakinyanĩire no ikonia nĩrĩo rĩateithirie mũbango wa Hamani ũkĩaga gũkinyanĩra nĩ mũraigua kĩrĩra kĩa mahoya nĩ mũraigua kĩrĩra kĩa mahoya hora mangoro ona tũtirarũgarũga tiga gũthiĩ na speed nene nyihanyihia ongerera kangĩ kamwe andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya makiuga hinya wa gũkũ thĩ ũkamarera mũnyaka honokia Jehova torĩa wahonokirie ngoro yakwa ĩna maithori etereire hinya andũ a tene rĩrĩa maremire makiuga hinya wa gũkũ thĩ ũkamarera
nyaka onokia Jehova toria wa onokirie ngoro yakwa ina maithori etereire inya Ngai akiuga ndũraga muoyo ingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura igũrũ kĩndũ kĩmuoyo gĩgathira honokia Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori etereire inya makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro makiuga irĩma nĩ nene makaita mehonokie honokia Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori etereire inya makĩinũka kũrĩa na kũnyua akĩmwĩra ingo nĩ nginyu tonya thambi na ngũhonokie honokia Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori etereire inya arata twathikĩrĩriai maĩ mathirane ndakarehe kuo kĩa maĩ no kĩa mwaki ĩtagathira honokia Jehova Jehova ngoro yakwa ĩna maithori toria mamũtheru wetirwo nĩ gatũrũme ĩgĩtĩire nĩrireire mamarũgama rũgacine nyũmba ndonye kuo njega hĩndĩ ĩrĩa rĩkirie kwĩta ndacokire kũgarũrũka Jesũ mũtũmwo mwĩhokeku nĩrireire mamarũgama rũgacine nyũmba ndonye kuo nĩgũire mahinda matatũ na mũtharaba gĩũkagĩra rĩtwa rĩrĩa kĩrĩgocithia nĩrireire mamarũgama rũgacine nyũmba ndonye kuo yũkanie thambiria nĩhambanĩirio na tunyani na ndangĩrekeire kanthĩro kana igethe ciĩrĩgĩrĩro nĩrireire mamarũgama rũgacine nyũmba ndonye kuo andũ a Mwathani tegai matũmũthikĩrĩrie ruo rwa Isiraeli maremeria Jehova mĩaka 70 rũikĩruma Jehova ũguo nĩguo mũwekwo ngurumo-inĩ cia njũĩ iria cia kũu Babuloni othe marereire kuo maririkana Ngai mĩaka 70 rũikĩruma Jehova ũguo nĩguo mũwekwo wathũra kĩhoma ũthamaki nĩ ũcio wene matũrire mĩrungu na ruo na maithori tondũ marĩ ũkombo-inĩ mĩaka 70 rũikĩruma Jehova ũguo
mugeko watho wake ethũkia oike manjũria na ike mainĩrĩria na matingĩambĩrĩria kũrũĩra Jehova mĩaka 70 Jehova nĩguo mũheko magongona mathuri na atumia na nake na airĩtu na tũkenge tũikĩmaragania mĩaka 70 tũikĩruma Jehova ũguo nĩguo mũheko wathũra Jehova inyuĩ athuri na atumia na nake na airĩtu na tũkenge itina itũ nĩ rĩthĩro mĩaka 70 ũguo nĩguo mũheko Ngai Iburahĩmu kũmũthaithĩra ũthathi ũrĩa wahandĩire thũ ciothe cioete mathanwa na itemehoke nacio nũre maogo baba ngoro cia athuri na cia atumia Ngai umbĩtwo tarĩ ona ruo ikundagio tarĩ maĩ mena gĩthima kana kĩarĩ othe njamba cia rĩĩtwa rĩaku arĩa waitĩrĩire no kĩmehĩtĩra ĩhumbĩte ũthingu no ti hamwe matuĩtwo itanĩro ũthingu wa airĩtu no theru hamwe no reri mũingĩ naguo ũrĩa waramaire magocithagio nene waku ndũrĩrĩ imatigĩte ciana igũkũrĩra kũkahindu igwetha Mwathani ndĩtũririkanĩre wĩtwa waku wĩĩtĩire mũtheru waku imura kumeria maũremie na ũgũkararia baba mũthingu tũreke tha ciaku no tugi nyingĩ na ndũngĩcigera waririkana imura Mwathani mũnene gĩthĩtĩro-inĩ na maithori nĩehumbĩte nguo thakame yothe ya gũthaitha Ngai nake ye mũrĩithia gakena ciaithĩra ciothe gĩthaka-inĩ nĩehumbĩte nguo ya gũthaitha Ngai nake ye nĩagacithĩra
metu akire na turagocaga ndukandige kwa ngoma ona nduetikire nyone oro magai makikayo monene uguthi etuika igai riakwa na turagocaga ndukandige kwa ngoma ona nduetikire nyone oro mamukundirie thikie aniduru egoige maoagena o mundu ni aturia maru riu o mundu ni aturia maru haria ri ona nduetikire nyone oro mamukundirie thikie aniduru ta nyongo egoige maoage na riangi magokira na turagocaga ndukandige kwa ngoma ona nduetikire nyone oro. Thank you. Andothe o haria mundu ari netikire muturia maru make urire Ngai waku agikona na menya thina uria tukorete agikona na menya thina uria utonyete bururi agikona na menya thina uria utonyete thiini wa thi agikona na menya thina uria utonyete gwaku mucii agikona na menya thina uria utonyete family-ini yanyu gutire kindu kingi kingikuhonokia tiga guthaithana kuria ungithaitha Ngai waku nakuo gutire kindu kingi kingiguthara gutire kindu kingi kingikuhonokia tiga guthaitha Ngai waku kumria kwimuthaitha hwaini wa umuthi aria me micina ni maratuona aria me mabururi ma kuraihu na ni maratuona twi thaini ria kuhoya na guthaitha Ngai twi thaini ria kurira Mwathani ni kuri mahinda ma gucokia ngatho ni kuri mahinda ma kuhoya no ni kuri mahinda make makoragwo me ma bata ma kurira mbere ya Jehova Ngai waku mahinda ma kurira mbere ya Jehova Ngai waku tondu thina uria wikuo uyu ni wa kurirwo uyu ni thina wa kurirwo uyu ni thina wa kurirwo uyu ni thina wa kurirwo etikira kurira mbere ya Jehova Ngai waku ndirira Jehova Ngai waku tondu tithero Ngai ni akwika tithero Ngai ni akuigua tithero Ngai ni agutuonekera tithero Ngai ni agutuohera thini kuhona bururi ni ukuhona athuri ni mekuhona atumia ni mekuhona thiini wa ritwa ria Jesu atongoria ni mekuhona irira Mwathani waku irira Mwathani waku irira Mwathani waku irira Mwathani waku riu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu maundu mangi tutimekaga ni tondu uria tuwi muno maundu mangi tutimekaga ni tondu uria twina hinya muingi no riki ni tunyihaga mbere ya Ngai riki ni tunyihaga mbere ya Ngai tukamwira tutongorie riu tukamwira tutongorie riu tukamwira haha niwe riu Mwathani haha niwe riu Mwathani haha niwe riu Mwathani ni andu aingi muno tuthikite ni andu aingi muno makuite nginya ni ng'aragu ni andu aingi makuite ni murimu ni andu aingi makuite ni tondu wa kunjuragano no riu haha Mwathani arerio no nginya ngeigua no nginya ngeigua no nginya ngeigua ndirira Mwathani waku riu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu haleluya haleluya reka kunyariirwo gukinye muthia reka kunyamario ni Saitani gukinye muthia reka gutinde kunengoma gukinye muthia reka mathire makinye muthia reka kuhunja gukinye muthia reka maoru mothe makinye muthia twagamie gukinye muthia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo etikira kunjitikana kunjiguira tha thiini wa ritwa riaku Ngai we mwaka kuna ndole wandiganiria iria nawe tokaga kunjiteka nĩngwĩtaga ũkanjĩtĩka Ngai reke ũtukũ wa ũmũthĩ arĩ mweri 24 tũkĩririkana gũciarwo kwa mũhonokia ũrĩa watũkuĩrĩire gũtuĩke nĩ ũtukũ wa magegania gũtuĩke nĩ ũtukũ wa kũrathima
arĩ ũtukũ wa kũndigithũkania na maũndũ mothe ma ngoma, arĩ ũtukũ wa kũndigithũkania na ciugo ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩguo ndagũthaitha Ngai, njiguĩra tha Ngai wothe marĩ muoyo, ndigithũkania na ũũru wothe, nyamũrania na maũndũ na iũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagwĩta ũthiĩ
notika Tera toire dumaile Abigeona uru akwa Irona gatande mweya Kana gamenya we mwega Kana gamenya we mwe Nalewo holo aku Niutonyete kolo yakwa Niuthesete taitimu Nagaigua nagamenya Nagaigua Loko igua luo Baba mwega Nagathina Ilola maithori makwa Ngerelela vya makwa Ngerelela vya Jageleiro negothula Maundu maganu mothe Jageleiro negotiga Indo cia saitani Isiothe Indo cia saitani Uzialele que vava Sekera roho mudelu Adela gie golo yakwa Yaudekele hinya Imuelu Yaudekele hinya Mwathani wakwa thino no taweru-ini Ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma Nĩngwĩrirĩirie na nyota mũne Mwathani wakwa thino no taweru-ini Ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma Nĩngwĩrirĩirie na nyota mũne Nduire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku Ndirikana ng'endo cia thĩ ĩno Ndungata ciaku itũũra na maitho Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere Rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno Ndeithia ndikae kũriganĩrwo Wĩ mwĩhokeku mũteithia warĩa Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana Mũthenya wakinya wa Mwathani Ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere Rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno Ndeithia ndikae kũriganĩrwo Wĩ mwĩhokeku mũteithia Mwathani wakwa Baba taririkana Mũthenya warĩ wa mbara nene Twatiganĩirie ndungata na maitho Wĩra-inĩ wakwa ndeithia nganahotana Mũthenya wakinya wa Mwathani Ngekĩrwo thũmbĩ hamwe Ngai warĩa me muoyo Thikĩrĩria wĩ igũrũ Wagĩũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna Na tondũ wĩ mũnene Na ningĩ ũrĩ mũigua tha
Tuhatudi watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo, na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, tũhatũthiĩ tũhonokie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Ũira wa hekarũ ĩno na kanua ka Daudi kĩrĩrĩinaga na roho na mwĩtwa mũtheru hekarũ ya Jehova ĩgatonywo nĩ indo mũtheru hekarũ ya Jehova ĩgatonywo nĩ indo yonganirie mahiga mataicũhĩtio nĩ andũ magwakĩra Jehova gĩikaro gĩa andũ. Ngai otene nĩoigire ũira wa hekarũ ĩno na kanua ka Daudi ĩrĩrĩinaga naro, nĩ mũnene wa nyũmba ĩwerutire akĩũragwo, rũrĩrĩ igũrĩre gĩkĩrĩkanĩro kĩe nĩũnganirie mahiga mataicũhĩtio nĩ andũ magwakĩra Jehova gĩikaro gĩa andũ, nake Roho akĩĩtha na mwĩtwa mũtheru hekarũ ya Jehova ĩgatonywo nĩ indo kuo. Na tũtirĩ tũrathama ũtukũ wa kũhoya, ĩra ũcio ũngĩ no ũtukũ wa kũhoya, na ndĩrenda njĩte Bishop wa Mwea haha na Reverend Isaya oke haha. Aya no tũgũtiga marũgamĩte, aya angĩ ithuothe tũturie maru. Mũtungatĩri Bishop wa Mwea nĩ wega ũhere mehia ma athĩnjĩri othe kona ciothe handũ ya rũma thĩinĩ wa thĩ, ũhere mehia ma athĩnjĩri othe, nake mũtungatĩri Isaya nake ahere, wahere mehia ma athĩnjĩri othe no mahoere, nake mũtungatĩri Isaya ahere mehia ma atongoria othe na mahoere. Tũturĩtie maru marĩkia ningĩ twambe tũkĩre tũmenye hau hangĩ ũrĩa hegũthiĩ, na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Ũguo o mũndũ wothe nĩ aturie maru, tũtige aya erĩ marũgamĩte na tũgetĩkanĩria nao, okorwo nĩ ameni nĩ ameni, na angĩkorwo nĩ ũkũigua ndũkũhota gũturia maru nĩ ũgũkorwo hĩtĩtie mũno, tondũ nĩ ũgũthũkia igongona ritũ. Tũtikwenda igongona rĩrĩthũke, ndaiga mũndũ wothe akorwo aturĩtie maru. Acio maikarĩte thĩ tũraria ũhoro wa maru, tũturie maru tondũ ũguo nĩ kwagĩrĩire mũno. Twĩtĩkanĩrie na athĩnjĩri Ngai aya ũrĩa mekũhoya, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Karibu sana, warĩkia ũnengere mũtungatĩri Isaya. Tũkũhingũra mahoya rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jehova Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Tũkũhoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ Ngai witũ na Roho, nake Jesu arĩwe Mwathani witũ. Gwĩtĩkĩrĩka ona kũiguo tũiguo nĩ Ngai na Roho na Jesu arĩwe Mwathani witũ. Ithe witũ we wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana,
na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku Ngai, ona hinya ona kũgocwo. Amen. Ngai witũ agocwo na ona Jesu mwathani witũ. Jehova Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twathengerera kĩgongona-inĩ gĩaku o kĩu gĩtheru mũno, kĩiyũrĩtwo nĩ hinya na gĩkaiyũrwo nĩ ũhoti. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tweyaga ho, na mũthingu nĩ twaina ndu citũ cia ngoro ona cia mwĩrĩ arĩ kĩonereria gĩa gũkũnyihĩria ona gũkũherera. Mũthamaki wa muoyo ndarũgama kanya-inĩ gaka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngĩhoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩgiria ũnjigue nĩ ndagũthaitha ũthengerie. Ũndũ wothe ingĩthitangwo naguo nĩ Roho waku mũtheru thengeria. Mũthamaki wa muoyo nĩgetha wĩtĩkĩre ikaya rĩrĩ na ithaithana, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa ndungata ciaku. Kiugo gĩaku kiugaga we watũraga thĩ nĩwe wambatire igũrũ, no gĩtahĩra andũ amwe nĩgetha matuĩke itaha na aruti a wĩra waku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkumbũra na tũnua twitũ atĩ ndungata ciaku arĩa wĩtĩte no kamũra, mamũthingu marĩ ahunjia ona marĩ anabii, marĩ arutani ona marĩ arĩithia ngoro cia andũ, ona marĩ arutani thĩinĩ wa nyũmba ciaku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mekĩte maũndũ marĩa wonaga matarĩ mega. Nĩ ndahoya mwathani wĩtĩkĩre gũtũkirĩra, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrekera mehia mothe ma ndungata ciaku mwathani, gwata ũrĩa mũnini mũno nginya ũrĩa mũnene mũno. Twaiga mwathani wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Kiugo gĩaku kiugaga atĩ igongona rĩrĩ no rĩo rĩgũkenagia rĩa ngoro iria igũtumbetheka na ikanyiha harĩwe. Ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahera mũno, nĩ twahera mũno mwathani, nĩ twarĩtie ũrĩa we ũtũigĩte, nĩ tũrutanĩte ũrĩa ũtwathanĩte. Mamũthingu maya mothe nĩ mehia, nĩ tũrutĩte ũnabii ũrĩa ũtatuonetie. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha nĩ ndagũthaitha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩ ĩno handũ ya arũma, andũ othe metĩtwo ndungata ciaku, angĩ nĩ matũmĩte rĩtwa rĩaku rĩnyararwo, angĩ nĩ matũmĩte rĩtwa rĩaku rĩũkĩrĩrwo. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Ngai wĩ mũigua tha, ona rĩu tha ciaku no njigũ. Nĩ twahoya itũrutĩre wĩra nĩgetha Ngai warĩa marĩ muoyo ũcokie mũcamo, nĩgetha ũcokie muoyo na hinya ona ũtungata thĩinĩ wa ciũngano ciaku. Nĩ twetia ndũmĩrĩri njerũ, nĩ twetia ndũmĩrĩri ĩ muoyo, nĩ twetia mũgate wĩ muoyo, nĩ twetia kwaragia kanua ka Ngai, nĩ tondũ ũroiga ndungata ciaku nĩcio ndungata mũthamaki iria wĩhokeire kũheana rwario rwaku. Gĩcokie mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa makanitha maku, thĩinĩ wa ndungata ciaku. Anabii nĩ marĩaragia uge wa Ngai, atungati nĩ marĩtungataga ũrĩa Ngai endaga, ahunjia nĩ marĩhunjagia na kanua ka Ngai, atarani nĩ marĩtaranaga ũrĩa Ngai endete. Nĩ tondũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũthingu. Ĩtĩkĩra mahinda maya ma marigĩrĩrio ũiguĩre andũ aku tha mwathani, ũrũgamie ndungata mwathani iria ikwenda kwaria ũrĩa we wendete, itekwamũkĩra ihaki mwathani. Ũkĩra tũtue ta ũrĩa Mika wa Imurarĩ, mũthingu arũgamire na ma agĩkararia nabii 400, na arĩkorwo kuoneka mwathani andũ kũrũgamia ta Elija. Na tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩandĩke thĩinĩ wa Jeremia 18 na mũhari wa 18 atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkaga ndungata ona andũ arĩ ogĩ ona anabii aku gatagatĩ-inĩ ka andũ aku. Ĩtĩkĩra gwĩtigĩria matigari nĩ ndagũthaitha. Mũthingu arĩa matangĩinamĩrĩra mũhianano, arĩa matangĩaria ta thĩ, arĩa matangĩaria ta matukũ maya, arĩa mekũrũgama ta ũrĩa wendete. Na weka ũguo mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩa mbarario. Heana ira ehokeku kĩgongona-inĩ arĩa marĩũmbaraga maathani
ngoro ciao itegũthangania, ngoro ciao itegwĩtigĩra, ngoro ciao itekwamũkĩra ihaki. Na tondũ Ngai wĩ mũthingu na wĩ mwega, nĩwe ũhandaga andũ aku Mwathani, na ũkarũgamia ndungata ikaria ta ũrĩa wendete. Hamwe na ũguo rũgamia ndungata ciaku, ũithengerie mathĩna Mwathani, nĩ tondũ nĩtũmenyete atĩrĩrĩ, thĩna nĩũtũmaga andũ maingĩre mehia-inĩ, thĩna nĩũtũmaga andũ maingĩre maheni-inĩ, thĩna nĩũtũmaga andũ maingĩre ũhoro wa kwaga gũkwĩhoka. Ũngĩra ũkĩninĩra ndungata ciaku mathĩna, nĩgetha matũmagĩre ũteithio ũrĩ haku harĩa hamũre mũno. Rĩu eka ũguo mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarario. Ĩtĩkĩra Mwathani kũigua makaya maya, wacũthĩrĩria wĩrutĩri ũrĩa wĩna ndungata ciaku, ngombo ciaku athuri atumia anake na airĩtu, o mũthingu ona gũkwĩnyihĩria, nĩgetha ũrũgamie ndungata ciaku, ũmarekere na ũmakirĩre, ũcoke gũtwaranaga nao. Naguo mwaki wa kĩgongona wĩtĩkĩre Mwathani ũgĩe na gwakana rĩngĩ, na ndũkone kĩndũ gĩa kũhoria. Nayo mĩtego ĩrĩa ĩtegagĩrwo andũ aku, mĩtego ĩrĩa ĩtegagĩrwo ndungata ciaku, amũthingu ona marima, ĩtĩkĩra kũmathikagĩra, ĩtĩkĩra kũmarũgagia, amũthingu namo maroho moru marĩa mehĩtagĩra andũ aku ona ndungata ciaku nĩgetha imanyarire. Twamatindĩka mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twoiga matikũgĩa na hinya ona matikũgĩa na ũhoti. Ũrĩa maũndungata ciaku iriaragia rĩu nĩ kũrĩhingaga. Maigĩrĩra andũ moko nĩ marĩamũkagĩra kĩama, marĩria andũ aku Mwathani nĩ marĩonaga morirũ, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩroiga ciama na morirũ irĩ twaranaga na arĩa metĩkĩtie. Twagũcokeria ngatho Mwathani, ũgĩthiĩ na mbere na gũkaĩrwo nĩ ndungata yaku, nĩ twagũthaitha ũtũigue. Na no ũtugi-inĩ wa Jehova Ngai, roho na Jesũ Mwathani witũ nĩ twahoya. Jehova Ngai twĩtĩkĩre kwendera-inĩ gwaku na kwa Jesũ Kristo mũkũri witũ. Ameni. Jehova rekera ndungata ciaku arĩ kwenda-inĩ gwaku ona kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũri witũ. Ameni. Jehova iguĩra ndungata ciaku tha kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, we ũtũraga muoyo, mũthamaki mwega na mũthingu, nĩngũgũtĩĩa na ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wombire thĩ na igũrũ na ũkĩũmba indo ciothe na ũndũ wa rĩtwa rĩaku na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Ngũgũthaitha na ngũhoe tu nĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ tũrĩ ndungata yaku Reverend Maina, ndungata ĩrĩa wathurire na ũkĩmũtua mũnabii mũnene bũrũri wa Kenya. Aya manyihĩte tu Ngai wa matu-inĩ ona matingĩoneka nĩ tondũ wa gũgũtĩĩa na gũkwambararia. Ona mũtongoria tũtongoria mũbĩa Mwathani ethĩ na ndungata ciothe ciĩ thĩ Mwathani. Ndakũhoya atĩrĩrĩ Ngai witũ, we wombire thĩ na igũrũ mũthamaki, ringwo nĩ tha tu nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ. Ciana ici nĩ ciana ciaku, manyihĩte mũno nĩ tondũ wa gũkwenda, manyihĩte mũno nĩ tondũ wa gũgũtĩĩa, manyihĩte mũno nĩ tondũ wa gũgwĩciria, ona makona gũtirĩ ũngĩ tiga we. Twĩ bũrũri wa Kenya ũrĩa Ngai watũheire na ũkĩhe maithe maitũ, bũrũri twendete na bũrũri tũtĩĩte. Mwathani ndakũthaitha nĩ tondũ wa atongoria arĩa wamũrĩte na ũkamatua ndungata ciaku na ũkamahe matũũra na ũkamahe bũrũri nĩgetha matũthamakĩre. Mwathani twĩnyihĩtie ũguo tũhumbĩte nguo cia ngũnia nĩ tondũ wa kwĩnyihia nĩgetha ũtũthamakĩre Ngai. Twagĩte gũkoma na tũkeuma maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Ngai. Jehova, we ũtũraga muoyo, tũhumbĩte nguo cia makũnia na cionanagia kwĩnyihia. Tũtũ ndungata yaku Ngai wa Isiraeli, ndungata tũtĩĩte na mũnabii wa bũrũri ũyũ mũnene, tũkanyiha na tũgoka nyũmba-inĩ yaku harĩa hetanĩtio na nĩgetha twĩtanio nawe. Jehova, rathima Maina, rathima Reverend Maina nĩ tondũ nĩ atuonete kwĩnyihia mbere yaku. Twagĩte kwĩhumba thuti na tũkeuma maũndũ maingĩ nĩgetha tuonania atĩ nĩ twĩnyihĩtie Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo.
Mwathani twaguthaitha nĩ tondũ wa anene a bũrũri ũyũ maiguĩre tha Ngai wa kĩgongona, tũma manyihe mũno Ngai. Ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ mũthamaki, ririkana mũthamaki witũ, ririkana mũnini wake, ririkana kabineti yake, ririkana arĩa othe marutithanagia wĩra. Mwathani twahoya ũiguithanio, twahoya ngwatanĩro. Mwathani tũtikwenda bũrũri ũyũ ũgĩe na thĩna, nĩ tondũ nĩ watwamũrire twĩ ndungata ciaku, na nĩtũgũthaithaga igue mahoya ma ndungata ici Ngai. Tarore manyihĩte mbere yaku mũthamaki, tore manyihĩtie mbere yaku Ngai witũ. Mwathani maiguĩre tha, maturĩtie maru mao, magaturumithia maũthiũ mao thĩ, magĩgwetha Ngai witũ, maiguĩre tha. Jehova maririkane, Jehova manyite na guoko gwaku. Ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya thayũ ũrĩa wĩtagwo Jehova Shalom kĩgongona-inĩ gĩa Kenya. Athuri na atumia, anake na airĩtu marogĩa na thayũ kũna. Mwathani ndũkanareke Ngai witũ gĩthurano gĩkĩ gĩkĩrekwo kũgĩe na mbara, andũ moragwo, andũ maite thakame. Twagũthaitha ndungata ciaku, tarora twĩ Nairobi gatagatĩ, kũrĩa Ngai wa matu-inĩ kũrĩ mbunge, kũrĩa mũthamaki witũ kũrĩ anene, kũrĩa macamanagia, tũrũgamĩtie magũrũ maitũ nĩgetha twarie kiugo atĩrĩrĩ Ngai, gwĩ thayũ kũna mĩena na yumaga huho. Jehova ndũkareke ciana ici, ndũkareke ndungata ici Ngai isaye na irĩre. Ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai, twĩagĩte Mwathani, tuhumbaga nguo cia goro, no tuhumbire makonia Ngai. Tondũ gwathwo nĩ ndungata yaku mũnabii mũnene ũrĩa twĩhokete Nairobi ĩno, nĩgetha Ngai witũ tũnyihe mũno, twagwo ho we wonekane. Ririkana ndungata yaku Maina, ũrĩa ũramũrire tu na ũramũtua ndungata yaku, ũrĩa tũheire nĩgetha tũtongoragie mũthamaki. Ndũkanareke Ngai wa kĩgongona tũnyũrũrio kana twage kĩene, tondũ nĩ tũgũtĩĩte. Irora ciana ici Ngai, tarore tu maturumithĩtie mĩtwe yao thĩ, magaturie mbaru mũthamaki, nĩgetha makuonie ngwatanĩro na makuonie wendo. Igua tha tu nĩ tondũ wa ciana ici. Rore tu Ngai witũ, tũrũgamĩte tondũ nĩ ithuĩ tũraria, no thĩ maturĩtie maru. Jehova maririkane, maririkane Ngai, maririkane mũthamaki. Ndagũthaitha, ndagũthaitha Baba, maririkane Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai. Rore ciana ciaku Ngai, ciĩnyihĩtie tu, ciĩnyihĩtie tu, igĩetha thayũ, igĩetha wega, igĩetha ngwatanĩro. Mwathani tũririkane, ndagũthaitha. Mwathani we wĩ Ngai, nĩ ũiyũrwo nĩ thayũ, ũkaihũrwo nĩ wega. Mwathani igua mahoya ma ndungata ciaku, ti atĩ nĩ twagĩrĩire mũno, no nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũraria nawe. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona ritũ, twĩna ndungata yaku Ngai. Ndungata ici turĩtie maru, ingĩ igakoma burati Jehova, nĩ tondũ wa gũgũthaitha. Maririkane Jehova, maririkane mũthamaki, maririkane Jehova. Rore kũnyihia kũrĩa menyihĩtie Ngai, rore matinakoma mũthamaki, rore morĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mekagwo gũkũ thĩ, magũthingata na magũtungate. Ngai wakwa ndagũthaitha, maririkane Ngai witũ, na weka ũguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twahoya ũtukũ wa ũmũthĩ, tũiyũrĩtwo nĩ kĩeha, tũiyũrĩtwo nĩ ruo, nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ. Waheire maithe maitũ tũthamakĩre, tũwende na tũtungatĩre, no gũtirĩ thayũ. Twetie thayũ, ndagũthaitha, nginya mabũrũri ma nanja. Mũtũririkane athuri na atumia, mũtũiguĩre tha Baba, matũiguĩre tha Jehova, matũhoere tu Jehova. Nĩ twendete bũrũri ũyũ, gũkũ nĩ kũrĩ kĩgongona, no gĩtigũthũkio nĩ ngoma. Nĩ twagithia ngoma hinya, nĩ twagithia ngoma hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ithuĩ tũrĩaragia gũkũ tondũ twĩ ndungata ciaku. Twagũthaitha mũthamaki, rore ciana ciaku Jehova, ciĩnyihĩtie mbere haku, cikanyiha tu Jehova. Ndakũhoya mũthamaki mwega, maiguĩre tha Ngai witũ,
meke wega no mende ndaguthaitha twahoya na ndungata yaku twenyihite tukimenyaga atiriri wewe Ngai wonaga kuraihu na tutiganagiria ndungata ciaku na ni ugutuigua ndakuhoya ndaguthaitha rore ciana ciaku ria cinyihitie hindi ria Moridekai mahengicana na Amani na Esteri mehumbire nguo cia mukunia na makihotana ungia gututua ahotani niki na turi yaku rore nginya ciana nini na nene ciumbite makunia Jehova ndetie kirikaniro kia hotani bururi-ini wa Kenya tutikunyarirwo tutiguthinio thiini wa ritwa ria Jesu andu aya magiukira maru mao uhetikire uhotani wonekane ndaguthaitha ni ndakuhoya kwendeni gwaku Ngai na roho na Jesu ari mukuri na muhonokia twahoya amen. Thank you Jesus. Thank you. Haya, rogamai kurogama tiguikara thi turogamai biu. Ugai ameni. Ugai ameni. Ugai ameni. Bwana Yesu asifiwe. Andu no maroka atungatiri ndiramona atungatiri yothe maraingira moke ta mwena uyu naona bado wachungaji wanaingia na tuoka atungatiri turoka mwena uyu na tukehumba ikonia twihuririe muhu mwitio wage mwathani arogocwo angikorwo igwa ni wanogio ni ikonia guoko iguru angikorwo igwa ikonia herera kurutira oya guoko iguru oya kuu kungi iguru hurira Ngai witu ruhiru wega andu aria athingu na horeri mengoroje ati uirena nimecia uitari jambanio takimaigwei uria marani mito manario arekerana tumerathira andothe makarekendera uthikuana taiturere na mbura yarekiaku na aria mari uthu na uthingu ikuke na meteme umu nige metamo meigua na temari ogorone wangoro ciao eni nagana gomagakwa mesiria mao magaguka otamanyamu goro ciao ikarura keranyo erathimo kiaoneke ikirero arathimbire na igaire ria makagaya ariteuma marakara mayu ona kerubi muti uria wambirwo mwathani nokio ĩoe maĩ mawĩthamba meyamanire ũthingu nĩ ũthamaki Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ gũthikĩrĩria enderio ĩna tũitĩrĩirie ũthuri wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro ya
kwando akire anuna mahetia labianele oje tekeke ogona ine ya matuine ke yore teobi mamba de wai dire goro miaka pero buena andore wa rutina mesirio que manina diga marakara ligandero eme llamación atoni dirikana yo tuerco voy a Jehova yagiririe babare kore kuidarure sonoro maguta maria wamuitereirie kama sonori dirie dole idandukore mwetwa kurere aileru yorodani yaleoni akiorane ndoareo diororo keria Jericho atukoboa jare kiuna oti waku Jehova Ngai wainarindirie orosiana makiaria matoire Kanani othe tondu meokete muianano tuthacia kumothe njeri munene na utugi iria wera neire na maroho manabi ati niukarura meciria na ngoro ciothe matuike meru ikurukira ngoro cia thuri othe na tumia mithemba yothe akĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Amen. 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 Nĩ wega ũmenye ũtukũ wa ũmũthĩ andũ aingĩ matuire Christmas yao kana gũciarwo kwa Jesu megũgũcerekea kũndũ kũngĩ gũtiganĩte, na ingĩ itũ nĩ tũĩ ũguo, githĩ tiguo ĩ? Na nĩ ũru mũno gũthiĩ gũcerekea handũ atĩ nĩ ũndũ wa birthday ya mũndũ. Na birthday ĩyo mwene birthday ndarĩ ho. Nĩ wega gũthiĩ kũrĩa ũramenya atĩ mwene birthday no nginya akorwo hau. Mwathani Ngai arogocwo. Ithuĩ twĩ gũkũ na twĩ gũkũ na twĩ gũkũ, na nĩ tũretĩkia mwene birthday gũkũ. Bishop wa Mwea ti wega ati muracerekea birthday ya mufea na mwetane muno na murie na munyue muno, no mufea ndari birthday-inĩ ĩyo, ona ndeto icio ndaraimenya. Ona mungigoka mumune nĩ tũracerekeire birthday yaku ndakamukenera, no gũkena nĩ arĩa macerekeaga birthday na mwene birthday hau. Nĩ tũretĩkia atĩ mwene birthday gũkũ, na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũkaĩra na tutiratigithĩria kũmũkaĩra, na arĩa manogete moe moko igũrũ tũmenye nĩ aigana. Angĩkorwo ndũnogete nĩ gũturia marunyonia na guoko, kwĩna andũ matanogete gũkũ. Angĩkorwo ndũnogete Bishop Lukwaro ũka haha, Bishop Lukwaro ũka haha. Pole twĩkĩrĩte makonia tũtiĩtanaga marĩtwa tondũ ithuothe tũkorwo tũigananire. Mwathani arogocwo. Bishop Lukwaro ekũrũgama haha na Reverend Maina wa OTC haha. Bishop Lukwaro nĩ ekũhoya nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ũkĩte bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa thĩ wa mũrimũ ũyũ wa COVID. Andũ aingĩ nĩ mathiĩte mũno, ndiĩ kana tũranyitana andũ a Mwathani. Na ũngĩona andũ magĩkira nĩ manoga nĩ gũturia maru, tondũ nĩ tũraturia maru, tũrenda tũnoge piũ. Nake Ngai one nĩ twanoga atũiguĩre tha. To gũkorwo Ngai angĩarĩrio twĩnyihĩtie rĩ, mũrimũ ũyũ wahota gũtweherera na kwage mũndũ ona ũmwe thĩinĩ witũ na arĩa mekuo megũkuo nĩ mũrimũ ũyũ. Na tondũ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja nakuo kwĩna andũ matwĩroreire
na marahoya hamwe na ithuĩ na nĩ meriragĩria mũno gũkorwo me gũkũ ona o manyitane na ithuĩ tũhoe ũhoere arĩa othe mena nja angĩ marakuĩra na kũu angĩ magathĩnĩra na kũu na angĩ makonera moritũ na kũu. Bishop amwe nĩ nĩ waragia na andũ aingĩ mũno mena nja na magakwĩra mathĩna marĩa menamo na ithuĩ twĩ haha nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ ĩra ũcio ũngĩ nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ. Ũguo Bishop Lukwaro arĩria Mwathani ũndũ wa mũrimũ ũyũ thĩna ũyũ tweherere. Nawe Reverend Maina ũririkane arĩa menja wa bũrũri kuma TZ gũthiĩ ũguo to kũhoera arĩa me Amerika atĩ na arĩa me Qatar naku kwambĩrĩria yani mũndũ wothe enja wa bũrũri ona akĩahoerwo aririkanwo githĩ tiguoi ithuothe maru ona wenda gũkoma na nda nĩkĩo wĩna ikonia rĩu ndũkaigue thĩna ũrĩa ũkũigua kwenda gũkoma na nda gũtirĩ thĩna. Yes ndĩrenda gũtiga aerĩ marũgamĩte tondũ nĩo twehokera ũhoro ũcio na ithuĩ aya angĩ twĩtĩkanĩrie nao ũrĩa mekũhoya. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa mũturĩtie maru Mwathani arogocwo. Amen. Karibu sana ndungata ya Ngai. Thank you very much. Tũturĩtie maru ũguo rekei tũhoe. Jehova Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ owe ithe wa Mwathani Jesu Kristo we nĩwe ũraririe kiugo igũrũ na thĩ iragĩa kuo maũndũ marĩa tuonaga ona marĩa matonekaga maragĩire nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Rĩu tũnyihĩte mũno tũturĩtie maru maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ ona tũgekĩra nguo cia makonia nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama Ngai atĩ andũ aku arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku atĩ mangĩkenyihia na mahere mahoe we nawe nĩ ũkaigua ũrĩ matu-inĩ na ũhonie bũrũri wao. Ngai nĩ tuoka mbere yaku nĩ tondũ nĩ tũrwarĩte ngoro citũ ona mĩĩrĩ itũ nĩ ĩrwarĩte bũrũri wothe nĩ ũrwarĩte ona thĩ yothe nĩ ĩrwarĩte Ngai no atĩrĩrĩ Jehova Ngai wa arĩa me muoyo we kiugo gĩaku kĩmwe kĩ hinya nĩ tondũ ũngĩaria kiugo Ngai mũrimũ ũyũ ũgũmĩire kinya arĩa ogĩ mũno arĩa twĩtaga scientist. Ngai wa matu-inĩ wĩna hinya wa gũthengia mũrimũ wa corona ũyũ ũthĩnĩtie thĩ ng'ima. My God and my Father kiugo gĩaku nĩ kĩama ũratũmire Musa athiĩ akere ciana cia Isiraeli atĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia ũracoka Ngai wa matu-inĩ kiugo kĩrario nĩ Isaya atĩ kũhetũkĩra mĩtũnda ĩrĩa Jesu arahorirwo ona ithuĩ nĩ tũhonete. Ngai twĩnyihĩtie tũkĩhoya twehererie mũrimũ ũyũ eria korona thĩinĩ wa bũrũri witũ eria korona thĩinĩ wa thĩ yothe Jehova nĩ tondũ kiugo gĩaku rĩ weria gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩkararia igũrũ na thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkararia aria kiugo kĩmwe tu Ngai na thĩ nĩ ĩkũhona aria kiugo kĩmwe Jehova mũrimũ ũyũ nĩ ũkũhuka. Ngai angĩkorwo nĩ tũkwĩhĩtie nĩ twahera mehia maitũ Ngai wa matu-inĩ ndũgatũrakarĩre ona ndũgatũnine Mwathani nĩ tondũ tha ciaku Jehova rĩ ugaga nĩ nyingĩ gũkĩra marakara. Tũiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie ona tũgagũkararia Ngai no eterere Jehova marakara maku nĩ makũninana tiga kũrakara Ngai tũiguĩre tha ĩtĩkĩra gũthaithĩka Jehova ĩtĩkĩra gũthaithĩka Mwathani nĩ tondũ wa mũrũguo Jesu Kristo wĩtĩkĩra gũtũhonia Jehova tũtikwenda gũkua tũkwenda gũtũũra eheria kĩng'ũki gĩkĩ Ngai nĩ kĩninirie andũ mũno Mwathani nĩ kĩninirie andũ Ngai wĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ na no warĩtie nĩ wathanĩte no atũmĩte anabii aku Ngai ona no atũmĩte mũnabii waku Maina andũ makĩaga kũigua ũitũrekere mehia ma gũtũreka Ngai ũtũiguĩre tha Jehova ũtũhonie Mwathani cũthĩrĩria mũrimũ ndũracagũra mũnene na mũnini ndũracagũra ũthomete no tathomete ndũracagũra harĩa mathanaga na mathagwo ndũracagũra Ngai wa matu-inĩ tũiguĩre tha Mwathani nĩ tũherete nĩ tũnyihĩte
netuharete netonyihete netuharete netonyihete Jehova Ngai toiguire tha gukithekia murimo uyu ukaire tutireriganirwo ni gukwira ni wega no turikwira ni wagiriire riu twahoya atiriri Ngai twitikitie ati ni waiguite ati kuma muthenya witagwo umuthi ni uratuthengeria murimo uyu ni ukuthengio thenge ni ukutwara na ruhuho thenge umethe nigethe gia na thayo umethe nigethe gia na thayo Ngai toiguire tha ni undu wa ciana iria nini o iria itoe mehia Jehova Ngai turirikane angorwo bururi uyu witu Ngai ni hari mundu umwe ungigukenia ni undu wakio turirikane Jehova Ngai turirikane. Thank you Mwathani tonyihete muno Ngai nitwiyagite Jehova nitwagire guthie ikeno-ini Ngai nigetha tuka tucemanie nawe etiwe waugire atiriri Jehova ngoro iria inyihagia ri we nduri hindi uri wa meingata Ngai ndugatuingate tume hariwe ni tondu hatiri hangi tungiurira tiga no hariwe Ngai twetikia atiriri turi ngoro imwe ona turi witikio umwe na ni tondu wa muruguo Jesu ati Ngai ni waigua na murimo ni uguthie no riganire na ndukanaiguike ringi ni uguthie no riganire na ndukanaiguike ringi haba tuturie muoyo Ngai turirikane Ngai cothereria kinya nyumba cia ihoero hata tutirathiaga oi Ngai wa matu-ini toiguire tha iguone tha ni athuri Ngai origuone tha ni atumia Jehova iguone tha ni anake na airetu ona ciana cia ngenge awa twetikia atiri turi ngoro imwe na witikio umwe ati ni watuigua na ni watuthengeria korona na ni wendi-ini waku Ngai ona rona Jesu Kristo ari mukuri witu kanitha wa Mwathani ugai ameni. Jehova Ngai ithe Mwathani witu Jesu Kristo tugugutia Mwathani na nitugukwambararia ringi ni tondu we ndunogaga ni gwitwo Ngai. Thank you Mwathani ni gutuhe muthenya wa umuthi ithuĩ no gũbanga twabangire Jesu na we Mwathani niwe mũkinyanĩria wa maũndũ mothe nĩ ngũgũtĩĩa Jesu nĩ ngũgũtĩĩa Mwathani nĩ ngũgũtĩĩa Baba wĩ mwega Ngai wĩ mwega Jesu. Thank you nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ Jesu aratũharĩrĩirie Mwathani watũnyitĩra itu Mwathani nĩ twagũtĩĩa tondu nĩ tuonete hinya waku tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrĩ haha tiga nĩwe tũtingĩrahoera mabũrũri no tũtũigĩte muoyo nĩgetha tũgũthaithe rĩu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tuonete wĩhia witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma nanja Mwathani nĩ tũkwĩhĩtie ona tũgagũkararia Mwathani nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Jehova tũgagũkararia mabũrũri nĩ mahikanĩtie arũme kwa arũme mabũrũri nĩ moraganĩte Mwathani mabũrũri nĩ maitanĩte thakame Jesu nĩ twagũthaitha wĩ ũtũũraga muoyo twakaĩra rĩĩtwa rĩaku twakaĩra rĩĩtwa rĩaku twakaĩra rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩtheru ona nĩ rĩamũre we nĩwe werire Musa rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya rĩĩtwa rĩu rĩrĩ hinya Mwathani rĩu rĩatongoririe ciana cia Isiraeli rĩu rĩatongoririe ciana cia Isiraeli nĩrĩo tũrakaĩra nĩ tondũ wa andũ aitũ Mwathani arĩa me mabũrũri ma nanja Baba kĩgongona kĩa matu-inĩ aingĩ mathire gwetha Mwathani na nĩ magereire mathĩna bũrũri wa ũgeni nĩ tuonete video-inĩ nyingĩ Mwathani thĩinĩ wa mabũrũri ma Saudi Mwathani nĩ tuonete Dubai ithe witũ ona mabũrũri maingĩ ma UK Mwathani Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tuonete andũ aitũ makĩrĩrĩra kuo nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makoretwo namo Baba Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ
nitwaguthaitha tuturitie maru ma ngoro ona ma mwere Mwathani ririkana andu aitu Baba aria me mabũrũri ma nanja Mwathani tha ciaku Ngai iromakinyĩrĩra Baba tuonona makĩũragwo tuonona magĩtunya indo ciao na ingĩ makahoithio mĩhianano angĩ makaruta wĩra nyũmba ciĩna magongona ona angĩ manareho mbia cirutĩirwo magongona Mwathani nĩgetha matikaneteithie Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtwanyiha mbere yaku twaiga ngai ciothe cia Baali ũthamaki wothe wa ngoma ũrĩa wanathamaka me mabũrũri ma ũgeni ũtukũ wa mũthenya wa mothe nĩtwawagithia hinya twaiga ngĩrotoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu andũ aitũ Mwathani kũrĩ marwarĩire mabũrũri macio Mwathani na makaga gũtwarwo thibitarĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ ũraiga mĩrimũ mĩthemba yothe ithe witũ ũkoragwo mĩũĩ nĩtwagũthaitha Jehova ũraiga nĩwe gũtungumania ithe witũ we nĩwe gũtira ona kũhurunja ithe witũ nĩũĩ Mwathani nĩndagũthaitha nĩ kũrĩ andũ aitũ matungumanĩte nĩ mĩrimũ kũrĩ matungumanĩte nĩ gũtunya indo ciao Mwathani nĩtwagũthaitha ũka rĩu nĩgetha ũmatire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ morĩtwo nĩ hinya Baba nĩ tondũ matirĩ na maratathi me mabũrũri ma nanja we Ngai wa arĩa marĩ muoyo angĩ nĩmatunyirwo passport ciao Mwathani nĩgetha matũũre marĩ ngombo angĩ me mabũrũri ma nanja maikaga kũrĩa matarenda nĩgetha mone maratathi rũciũ nĩtwaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩrĩ hinya Mwathani ũromonekanĩra irathimo cia iroruma moko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu andũ aitũ Mwathani matirĩikaga kũrĩa matarenda Mwathani nĩtwamohorithia Mwathani nĩtwamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ andũ matwĩroreire Baba nĩ kũrĩ andũ me mabũrũri ma nanja Mwathani nĩ marehingĩte kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa mahoya maya Mwathani Jehova Ngai kũrĩ andũ me mabũrũri ma nanja ithe witũ Ngai twĩ hamwe nawe mahoya-inĩ maya nĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩthiĩ kuga ameni nao makiuga ameni ĩretĩko kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo andũ aitũ mabũrũri marĩa mathiĩte nĩtũramenya mabũrũri mau nĩ marĩ ene Mwathani gũtangĩrĩ andũ maikaraga kuo-rĩ andũ aitũ matingĩthiĩ ona mabũrũri macio Mwathani andũ acio wombire no waku Mwathani nĩtwagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotũma makwenda makĩria mabũrũri marĩa matakũĩ marĩa managũkana marĩa manaiga gũtirĩ Ngai marĩa manahoya mĩhianano ũtukũ wa mothe ngai ciao cia Baali nĩtwaciagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ mabũrũri managũkana nĩ kũrĩ mabũrũri manakũnyũrũria nĩ tondũ wa ũrĩa mena hinya Mwathani nĩtwagũthaitha ĩtĩkĩra gũthaithĩka mahinya mao Baba mahinya ma ngai ciao mahinya ma mwĩyonanio mahinya ma superpower ya mabũrũri nĩtwaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũtukũ wa mothe ngai ciothe cia Baali kũrĩa guothe kuoyagwo mĩhianano nĩtwacikania rĩa mbere nĩtwacikania rĩa kerĩ nĩtwacikania rĩa gatatũ nĩtwacikania rĩa kana nĩtwacikania rĩa gatano nĩtwacikania rĩa gatandatũ
ona rĩa mũgwanja tũiga cingĩrotũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu rũĩ na uge ingĩrotũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ingĩrotũma. Hũrĩra Jesu rũĩ na uge ingĩrotũma. Ngai andũ aitũ Mwathani kũrĩ mathire kũmatha Baba mena mĩaka 10 mena mĩaka 20 ona angĩ marakĩria matirĩ kĩndũ mena kĩo. Mwathani twagũthaitha kũrĩa mathire gwethera kĩrathimo kĩao kĩrometĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai warĩa marĩ muoyo arĩa manatunya Mwathani marocokeria indo ciao. Nĩ kũrĩ andũ mathũkũmaga Baba na makehoka andũ a Mwathani makiuma mabũrũri ma nanja magĩũka magakorwo ũtonga wao nĩ warĩirwo Mwathani. Ngoro ciao ikainama makona ta gũtarĩ Ngai. Mwathani macokeria inya rĩa kerĩ, macokeria inya rita rĩa kerĩ, macokeria inya rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twakũhoya twĩthe witũ nĩ waigua nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Teithia atongoria mabũrũri ma nanja, athamaki arĩa marĩ kuo, mũgambo ũyũ warĩtie to wa bũrũri wa Kenya, warĩtie igũrũ rĩgiĩ athamaki a thĩ yothe, warĩtie igũrũ rĩgiĩ mabũrũri. Mwathani ũkaria igũrũ rĩgiĩ ndũrĩrĩ ciothe. Mwathani teithia Baba ũhoro ũyũ ũgakinyanĩra Mwathani thĩinĩ wa thĩ yothe tũkehumba makonia. Mwathani tũgũthathaiye nĩ tondũ ũraiga atĩrĩrĩ we nĩ ũrenda kwĩgocithia, we nĩ ũrenda kwĩgocithia thĩ yothe. Mwathani nĩ ũyũ ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũgocwo thĩ yothe. Mwathani arĩria athamaki, Mwathani arĩria athamaki Baba, arĩria mũthamaki witũ Mũigai wa Kenyatta, ona athamaki arĩa angĩ a thĩ yothe, ona atongoria arĩa angĩ othe, arĩria ngoro ciao ciarĩria Mwathani. We nĩ wainainirie ngoro cia athamaki harĩa matũũraga bũrũri wa Kanani tondũ mehokete mĩhianano. Arĩa othe mehokete hinya wao, athamaki arĩa mehokete mĩhianano, inainia ngoro ciao, inainia ngoro ciao, inainia ngoro ciao. Mangĩroga toro ũtukũ wa ũmũthĩ, mangĩroga toro ũtukũ wa ũmũthĩ, ũrarĩ ũkĩarĩria ngoro ciao. Bũrũri ũyũ na mabũrũri Mwathani kũngĩrogio na ũgarũrũku kũhĩtũkĩra mahoya maya na marĩa mangĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai ona roho na Jesu arĩa Mwathani witũ twahoya ona twetĩkia. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. No ika goikara wothe tika goikara thi tutitige goikara starehe, tutitige goikara starehe, tutirogamei. Bwana Yesu asifiwe. Okohe utuko ogutura uririkanaga, ona wewe mwene ugutura uririkanagwo nĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kai aya tũrĩ hamwe, kanitha wa thutha tũrĩ hamwe, kanitha wa thutha Mwathani arogocwo, kanitha wa mbere Mwathani arogocwo, kanitha wa Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo kũbatiĩ na ũtukũ wa ũmũthĩ uma wĩkwo ũguo. Nĩndĩramenya andũ marenda kũrora tha nĩgetha atĩ ĩna 59 twambĩrĩrie kuga ĩkau gatu atĩ ĩkau atĩ twetereire rĩu ĩgambe atĩ tũcangiria ngatwĩke atĩa. Haha tũgũcangiria twarĩkia mahoya. Mwathani arogocwo na ithuĩ gũcangiria gwitũ man ngoro cia haha nĩ kĩgoco gĩtarathira tondũ tũtiuma na maũndũ mangĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo.
ndirakena ni uguo ndirakena ni uguo mucokete thi yani mahoya matiramũteithia ndirakena ni uguo mucokete thi mwathani arogocwo twarikira ri ameni ndikage githe tiguo roho mũru nĩ wokirio gĩtonya makanitha tuge ũthiaga kanitha kũndũ Sunday ũgakora kuomire yani gũikarĩte andũ maikaraga ta metoro tondũ kwĩna roho watonyire makanitha-inĩ na nĩ roho mũru ũcio tũragũkĩrĩra tũrũgamĩte ũũ Saitani ningĩ ndũngĩmũkĩrĩra ũturĩtie maru nĩ tũranyitana roho mũru ũgĩtonya bũrũri ũyũ ciana igĩtuĩka ng'athia anake anini ũrakora mena kĩũmang'a kĩngĩ fulani na airĩtu angĩ ũrakora mũndũ tũrĩkanĩtie gũkũ ona ũngĩria kũmwonire ndangĩigua ũndũ ũcio nĩ roho tũrokĩrĩra thaa ici nĩ mũkwenda tũũkĩrĩre nĩ mũkwenda tũũkĩrĩre rĩu hatiroka atĩ ũndũ ũngĩ haha nĩ gũũkĩrĩra Saitani na mũtungati ũrĩa ndĩreta haha wĩra wake nĩ gũkoma Saitani tũkĩmugagĩrĩria acindwe nĩ kũmũkũmithia ũrĩa othe angĩhotanĩire tũkĩmugagĩrĩria nĩguo hĩndĩ ĩyo nginya wĩkaga moko ũũ ndiĩ kana tũranyitana ta kũma Saitani wikĩtie moko mĩhuko kana wĩikarĩte ũũ wone egũka mũhuko waku agũbore na akũhũre no wende ũguo Bishop Joshua Baba ndũĩ na ikoni ya Ngai wa wene muoyo ndai no horo Kĩmani nĩ ũrahinga nyua nyamu mune nyamu tukumire na kiria tukumire wina rio ni tukuigua tukenete ariguo nyamu riu haha turakumirwo Saitani ni tukuigua tukenete uguo ti uniform turenda kugĩrĩria Saitani githe tiguo ĩ itaha thikobu thengio ti ũremi nyuma naguo Bwana asifiwe ti ũremi nyuma naguo nĩ gũtonya ndakora thengio nĩ gũtonya ndakora ndakiuga na niĩ nyambe ndore nĩ atĩa kũrathiĩ mwathani arogocwo twĩrwo tũkũme Saitani ĩrĩa yũkaga makanitha-inĩ ĩgatũma andũ makome gũkĩhunjio ĩgatũma kanitha roho wa Ngai wage gũcera na ĩgatũma Ngai witũ age kuonekana ĩgatũma rĩu kanitha andũ matiroka nĩguo Pastor Bethi aranjĩra nĩ tũgũkũma ngome ĩyo nĩ twarĩrie Ngai warĩa marĩ muoyo ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo we niwe mwene kĩgongona we niwe wambĩrĩirie kĩgongona tũtiarĩ kuona tũtiarĩ na kĩo tiga mwathani watũreheire kĩo watũreheire nĩgetha tũcemanagie kũu tũkaiguaga mũgambo waku Ngai witũ ũgatwarĩria arĩa arwaru makahona ngoro iria cinamĩte ikarahũka kũu nĩkuo nyũmba ĩrĩa andũ mathiaga magacemania na thayũ tondũ roigire kũu nĩ kũrĩ kĩrumi na nĩ gũkoragwo na kĩrathimo ĩyo nĩyo nyũmba ĩrĩa twerwo ũhoro wayo nyũmba yaku nyũmba ya ihoero nĩkuo Saitani aigĩte gĩtĩ gĩake rĩu agithagie andũ aku hinya akamagithia wendo wa kĩgongona makinya kũu akoha meciria mao makaga kuona wega waku makaga kuona riri waku mwathani rĩu nĩ tũrenda gũkania Saitani atigane na kĩgongona gĩaku aikare kũraihu nawe mwathani nĩ tũrenda kũmũkania na ikania rĩa gũkũ thĩ na tũmũkanie na ikania rĩa matu-inĩ Saitani tondũ nĩ ũrĩ matũ Saitani tondũ nĩ ũrĩ maitho ndĩrenda rĩu wĩrorere na wĩiguĩre mũrũrũkano wa andũ aya marũrũnganĩte magĩkwarĩria nĩgetha wĩigue magĩgũkania nĩgetha ũkanĩke na tondũ mwathani Ngai witũ haha
otoria ekira hindi iria Joshua aoragwo nguo iria cia magigi na githe Shaitani ndwakomirwo gikomeka. Ona riu ithuĩ nĩ twagũkoma na nĩ twagũkania, nĩ twakwagithia hinya na twaiga atĩrĩrĩ, mbĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba ya Ngai rĩ, ndũgũcoka gũthiĩ kuo handũ mĩgwate, ndũgũcoka kũnyita andũ mĩgwate. Andũ maringĩraga kũu, presence ya Ngai ĩkaihũra, cionje igĩtwara, itumumu cikona. Ĩyo nĩyo nyũmba ĩrĩa andũ Ngai marĩthiaga mĩnyamaro yawe ĩgakinya mũico. Mũtumia ũmwe wagĩte mwana athire nyũmba yaku, Ngai akinya kuo gũtiarĩ mũthĩnjĩri, no wega waku warĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Twahoya atĩrĩrĩ Mwathani, kwĩ mũthĩnjĩri na gũtarĩ, nyũmba yaku Ngai ũmĩrangĩre, nyũmba yaku Ngai ũmĩikarie, ũtũme araika kũmĩikaragia, nĩgetha kwĩ mũthĩnjĩri na gũtarĩ, wega waku ũkoragwo kuo, nĩgetha o mũndũ atonya kuo rĩ akeyonera wega waku. Shaitani nĩ tũrenda gũkwarĩria, rĩu tũthikĩrĩrie tũgĩgũkania. Nĩ tũĩ nĩ wohagĩria andũ ihingo-inĩ, ũkoheria andũ mĩrango-inĩ, ona ũgatonyania na andũ kanitha. Rĩu tũrenda gũgũkania ũmũthĩ, na nĩ tondũ twĩna hinya wa Ngai tũrenda gũkwarĩria na wĩigue atĩ kũu ti gwaku Shaitani. Ĩyo nĩ nyũmba ya Ngai, kĩu nĩ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gũcokerithia maathani wa kerĩ mũrango-inĩ wa 7 ũroiga atĩrĩrĩ, nayo nyũmba ĩyo ĩretagwo nyũmba ya Ngai, na kuo nĩkuo andũ marĩgomanaga, wega wa Ngai nĩkuo rĩikaraga, ũtugi wa Ngai nĩkuo rĩonekaga, tha cia Ngai rĩgomanaga na andũ kuo. Na rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ, roho wa andũ gũkomaga kanitha-inĩ nĩ twagũkania na twagũkoma na twaũrutũra na twawagithia hinya. Roho wa andũ kwaga kwendana me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ twagũkania na twagũkoma na ikoma rĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Shaitani nĩ wagithĩtie andũ wendo wa gũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai, ũkanekĩra wendo wa gũthiaga nyũmba-inĩ cia ndũrĩrĩ. Twoiga atĩrĩrĩ, nyũmba ya Ngai rĩ nĩ gũcokererwo nĩ riri ũrĩa ũrarĩ wayo. Andũ nĩ mekwendithĩrĩrio mũno nyũmba yaku Mwathani. Shaitani nĩ twagũkania, ndũrĩ gũcoka gũikaria andũ mĩciĩ, ndũgũcoka gũtwara andũ mawĩra-inĩ mũthenya wa kiumia, ndũkũmagithia bata wa kĩgongona. Twakwarĩria rĩu tũthikĩrĩrie, twĩhumbĩte nguo ici cia gũthaitha Ngai, twĩhumbĩte makũnia o ta ũrĩa mehumbirwo, na ũgĩkomwo ũgĩkomeka, ũgĩkanio ũgĩkanĩka. Reke igũrũ rĩtwarĩrĩrie, rĩarĩrĩrie kanitha na rĩtetere kanitha. Nĩ tũretĩkia atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba ya Ngai o ta ũrĩa ciugo ciroiga atĩ naguo kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũkagĩa riri gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria. Nĩ twetia riri makanitha-inĩ, nĩ twetia riri makanitha-inĩ, humba athĩnjĩri riri, humba acirika riri, andũ othe nĩ twamĩatĩria riri wa mũciĩ wa matu-inĩ. Nawe Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũrĩa mũthingu, we Ngai ũrĩa mũtheru, we Ngai ũrĩa mwĩhokeku, marĩtwa macio mothe tondũ nĩ maku, na wendo waku mekĩre wendo ũtũhotere ngoma. Tondũ no tũgerie kũrũa nake tũremwo, no ũngĩtũhotithia Mwathani no tũhote. Mũraika aroigire atĩrĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Mwathani we Shaitani, koguo nĩ aramenyire ũtarĩ ho ndangĩkũmĩka. Nĩ twakũma Shaitani tũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you. Kabisa, mũnyitire raini, hũrĩrai Mwathani rũhĩ rwega. Rĩu tũrũgamĩte o ũguo, tũrũgamĩte oro ũguo, mahoya nĩ maingĩ tũkũhoya haha.
no o undu wothe ri ningi ni wendaga ithe to Ngai tutikire kigongona-ini tungikigoca no agakire uru no twambe nyambe njete Apostle Kimani haha wiku uka Apostle haha kwina andu aria kanitha uyu to ni uguo ratuhariririe igongona riri na andu angi matari haha mundu wothe uranyitire itemi nigetha wa wira uyu urugame wambe uhoe no hoere mutungatiri Reverend Maina wa OTC wambe uhoe ni undu wa andu acio na maundu macio ndakwira tucoke twambe tugie na briki twambe tugie na kigoco githitiguo nigetha Ngai akaigua andu ani maratukania na kungoca we ni maratukania na gwika atia magithaithire nie niki marahe nie ndirateithika na ki kuma hario angiona gutikiro raguneka hari ithuire no atwihugurire muno twambe tumugoce na nigetha hathie wega kana guthiaga ati andu a Mwathani uguo. Apostle Kimani karibu sana na horo ucio ni gukorwo i mwega. Praise the Lord. Ningetaka tu ukainue mikono yako. We surrender our life to Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme, tumeinua jina lako Baba yetu, tumetangaza hakuna Mungu aliye kama wewe. Baba wa mbinguni, tunakuinua siku ya leo Bwana kwa ajili ya kufanikisha mpango Baba wa rehema. Baba wa majeshi uishia milele, tunatangaza usiku wa leo hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ndiye jemedari, wewe ndiye muweza yote. Baba wa mbinguni, Baba, katika ukumbi wa siku ya leo ninaalika Roho wako Mtakatifu, ninaalika Roho wako Mtakatifu akashuka mahali hapa, akashuka mahali hapa, akashuka kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tunakabidhi kanisa hili, tunakabidhi Baba wa rehema yoyote Baba wa majeshi ameushika na hili jambo liposa likafanikiwe siku ya leo. Baba, twamuinua mbele zako, twamuinua mbele zako. Wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ndiye jemedari, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Siku ya leo Bwana, tumekuja mahali hapa kutangaza kwamba wewe ndiye Mungu, wewe ndiye jemedari na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Our Father, let your kingdom come. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Let your will be done. In the mighty name of Jesus, our Lord, our Father, we terminate the kingdom of the devil. We uproot the kingdom of the devil. In the mighty name of Jesus, we invite our Lord, your kingdom, Jehovah. Baba wa mbinguni, kuna wakati Yeremia alifikiwa na ujumbe wako, na wakati aliponena ujumbe wako, wale watu walisikia ujumbe wako, wakapanga jama, na wakati walipanga jama wakamweka kwenye simo. Siku ya leo Baba wa mbinguni, kama kuhani yako siku ya leo, na inua Reverend Maina mikononi mwako Jehova. Mashimo yote Jehova imeandaliwa my Father kinyume na maisha yake yote, my Redeemer, yote my Redeemer, tunaisika siku ya leo katika jina la Yesu. Baba wa milele, tunajua uwezi ukatunenea sisi wote, lakini usiku wa leo nainua Reverend Maina mikononi mwako. In the mighty name of Jesus, have your way our Lord juu ya maisha yake. Baba wa mbinguni, huyu ujumbe umemnenea, ninauweka mbele zako, ninaukabidhi mbele zako. Kuna watu weka limitation, ninaondoa limitation zote katika jina la Yesu. Ninaondoa limitation zote katika jina la Yesu. My Father, my Lord, kuna wakati Elisha alishingirwa na kundi la Surieta, walikuwa wamepanga jama ndiposa wakamuangamize.
lakini maandiko inasema ya kwamba wewe ukawachilia farasi wa moto. Siku ya leo Jehova, juu ya maisha ya Reverend Maina tunawachilia farasi, na sio farasi tu, farasi wa moto, wakashiage maroho yote, wakashiage madhabahu yote. Tunatangazia Reverend Maina usiku wa leo akainuke na akaangaze. Ninataka mtu yoyote alipo hapa, fungua kinywa chako ukatangaze Reverend Maina akainuke na akaangaze katika jina la Yesu. Tunatangaza Bwana, kutoka 2019 umekuwa ukinenea mtumishi wako, nasi kama wa makuhani wako Baba wa mbinguni tumekuja diposa tukatangaze nguvu zako za kuendelea mbele zikawe juu ya maisha yake, zikawe juu ya maisha yake. Tunatangaza siku ya leo, huyu ni mwanzo tu Baba yangu, utaendelea kumnenea, utaendelea kumuongoza. Taifa letu Baba linahitaji nabii ambaye atasimama imara, ambaye ataogopa chochote. My Father, damu abara ya moko-ini maku, we Ngai wa ngai ciothe, we muthamaki wa thamaki, we ũthamakaga mothamaki mothe ma thĩ magaturia ndu Ngai, we mũgambo waku wathĩkagĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twatangatha mũgambo ũrĩa warĩtio nĩ ndungata yaku, gĩkĩ no kĩambĩrĩria, wambĩrĩrie kũiguĩkana thĩinĩ wa ituri ciothe cia thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ithe witũ, andũ arĩa othe manyitĩte itemi nĩguo mahoya maya makinyanĩre, ndamambararia kũrĩ we, ndamambararia kũrĩ we, ndamambararia kũrĩ we, ndamambararia kũrĩ we. Ngai warĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ wa ithenya rĩmwe manyitĩte, ũrĩa wothe mũrwaru, ũrĩa wothe arwarĩte rĩu ambĩrĩrie kũhona, ũrĩa wothe agomeirwo nĩ mathĩna, mathĩna marakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũĩ we nĩ wĩkaga na wĩ hinya mũingĩ. Ngai ithe witũ, ndungata ĩno yaku yanahabanisha n'igũrũ, angĩ makona Ngai arekirie mbaũ, no nĩ tũka gũtangatha, nĩ tũka gũtangatha ũtukũ wa ũmũthĩ, ũmũhe hinya rĩu na wathani Ngai. Tũka gũkomishoni Reverend Maina agĩe na hinya rĩu, atembe kaunti ciothe akĩheanaga ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa rĩtwa na thakame. Na tondũ we nĩ ũtũraga muoyo, we nowe tũgũtĩĩa, we nowe tũkwambararia. Ngai ithe witũ, he mawaya waigĩte magathi o Uhuru Park, ndukũ ithatũ Ngai warĩa marĩ muoyo, na mũthamaki witũ wa bũrũri agakorwo ho. Ngai warĩa marĩ muoyo, o ta ũrĩa watũmire mũthamaki orwo nĩ toro, Uhuru Mũigai wa Kenyatta, o harĩa othe arĩ twatangatha orwo nĩ toro. Uhuru Mũigai wa Kenyatta, o harĩa othe arĩ twatangatha orwo nĩ toro. Athĩkĩre mũgambo wa Ngai, ona thirikari yake yathĩkĩre mũgambo wa Ngai nĩguo bũrũri ũyũ ũhone. Twarekereria Roho Mũtheru, twarekereria Roho Mũtheru harĩa Uhuru Mũigai wa Kenyatta akomete, arĩrio nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, arĩrio nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa matu-inĩ, nĩ tũĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkũhona, ona thĩ ng'ima nĩ kũhona. Ngai warĩa marĩ muoyo, ithuĩ tũtigũka kuga atĩ mũnabii ndaiguĩkanaga kwao. Twatangatha Reverend Maina nĩ ekũiguĩka bũrũri wa Kenya. Twatangatha mũgambo ũyũ nĩ ũgwathĩkĩrwo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ũgwathĩkĩrwo nĩ itonga, nĩ ũgwathĩkĩrwo nĩ athamaki, nĩ ũgwathĩkĩrwo nĩ athĩni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twamũhakaia karĩa gwĩtĩkĩrĩka na Sanbalati na Tobia, arĩa othe marũgamaga mĩrango-inĩ, arĩa othe mena roho wa Hamani, rĩu nĩ twameheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Leo nĩ tweheria Hamani othe arĩa maragirĩrĩria Moridekai ahote gũtenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wewe Ngai na ndũringagwo itherũ, wewe Ngai na ndũthakagwo nake. Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tũthikĩte andũ aitũ, tũgathika andũ aitũ, tũgathika andũ anene, andũ mena cioneki, andũ makuĩte kĩgongona kĩnene, no nĩ twakwambararia. Mwathani mũtongoria witũ wa bũrũri ũyũ aikaigua mũgambo ũyũ na wathĩkĩre, nĩ tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku. Rĩu nĩ twarekereria araika aku Mwathani mathiĩ mamwarĩrie o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya, ona twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩna kaũndũ ndaigua thĩinĩ wakwa, na Ngai witũ akĩrĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na ndika nĩ ngũkiuga ũguo. Atĩ kwĩna Ayahudi hĩndĩ ĩrĩa mekĩrĩte makonia rĩ, mekĩrĩte nĩ tondũ wa gũkĩrĩrwo na nĩ tondũ nĩ gĩkuũ kĩao kĩarĩ gĩtangathe. Mwathani arogocwo. Na atĩ andũ a Nineve nao rĩrĩa mekĩrĩte makonia, mekĩrĩte makĩhera mehia mao. Nĩ mũranyita andũ a Mwathani? Ayahudi mekĩrĩte tondũ wa kĩ? Wa gũkĩrĩrwo na mendaga kũragwo. Nao andũ a Nineve mekĩrire nĩ tondũ wa gwĩka atĩa? Wa kũhera mehia mao. Na ndiĩ kana ndaigĩra o mĩtambo-inĩ kana nĩ ngũkorwo hĩtĩtie atĩ kana nĩ tũramenya twĩkĩrĩte makonia nĩ ũndũ kĩ? Nĩ gũkĩrĩrwo tũkĩrĩirwo kana nĩ kũhera tũrahera? Tondũ Nineve mahera mehia mao, Ngai amahonokia, nao matiacokire gwĩka maũndũ macio matũmĩte Ngai arakare. Tondũ aya ndiũĩ no ũndũ ũyũ ndũkoneke tarĩ ũndũ wa kawaida na ndũgekwo tarĩ ũndũ wa kawaida. Tũtigeke tũkĩgerekania na Ayahudi na tũtigeke tũkĩgerekania na Nineve. Twĩke okorwo nĩ kũhera tũrahera, Ngai witũ atũrekera, na ithuĩ maũndũ marĩa maratũmĩte tũmũrakarie tũtigane namo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ thĩna mũnene wĩna andũ a Ngai. Andũ a Ngai nĩo mena thĩna ũrĩa mũnene, na nĩo marakarĩtie Ngai ona gũkĩra ndũrĩrĩ arĩa matahonokete. Tondũ acio already cira wao ũkoragwo wĩ mũtuo ndũngĩ o nginya rĩrĩa magoka ũthamaki-inĩ. Na atĩ andũ aingĩ, na Mwathani anjiguĩre tha ndigakorwo ndĩ ũmwe, atĩ tweka ũndũ ũyũ tarĩ ũndũ wa kawaida. Mwathani atũteithie tũkorwo ti gwĩya tũrendia, nĩ Ngai tũrarongoria atũiguĩre tha. Nĩ Ngai tũrarongoria atũrekere mawĩhia maitũ, na ithuĩ tũtige gwĩka maũndũ ma gũcambithia na ma gũconorithia Ngai. Ngai witũ arotũiguĩra.
Bwana Yesu asifiwe. Nituguthi na mbere na guthaithana. Ona okorwo ni tukwamba kugĩa na break hanini, no tutiragĩa na break ati tuthie nja ya kigongona kana maundu maria turathi namo na mbere, no ni tugoce Ngai. Mundu gukenoka haha kama waririo ka haha na andu arĩa megũtũtongoria kĩgoco-inĩ. Mangolo cirũgama na watu othe metĩkĩre kũrũgama na metĩkĩre kũrikania na ndagũthaitha na Ngai. O nĩ bangĩ tondũ mũnginyĩra hau tatiga kwamba kũrikania. Nĩ bangĩ tondũ mũnginyĩra hau nĩ ũraigua hena space njega, hatina space njega. Kĩambe ũrikanie basi. O ũguo tũkũrikania menya no tũgũcoka tũcokie. Nĩ kaũndũ ka ndagĩka nini mũno. Kei tuinĩre Mwathani. Kama uweko mundu gukena tabe uko wapi? Ukaa. Kei tuinĩre Mwathani. Wena maiki wena. Ha maiki kipo. Yes, alright, no here, Ogwa. Alright, no here, that's here, Ogwa. Ogwa. Oh, here. Oh, I'm wearing a ganagia. I know what they say, boy. Hey, I'm gonna wear. Get another no, you. Get it, I'm gonna wear. Get another no, you. And I can't see the one I did. Venga
Oh,
Oyo ne Ngai wa magegania. Oyo ne Ngai wa magegania. Oyo ne Ngai wa magegania. Matodika negwato uke makeliganero ate twalembeu teri wato nukelera to ekunoka na matire matekia yeni beu yanga ide omara ewe kaide sina wande ewe akaye tora yono gai.
Put it.
tetea Yesu, tetea Yesu. Cheza kabisa wewe. Cheza wewe. Cheza kabisa. Cheza kabisa. Wapi makofi kwa Yesu? Wapi makofi kwa Yesu? Wewe chapa makofi wewe. Haleluya. Cheza kabisa. Cheza kidogo. Cheza kabisa. Haya, hivi. Daimono siomboke. Daimono siomboke. Daimono siatenda. Twende wewe. Kabisa. We hatikage mundu ono mokuma na mwena wa barabara. Rekei tuikare thi. Itecirikanio tuikare thi wega. Kesa ya mahoya ndiumagwo nja. Ungiuma nja no ugande. Kesa ya mahoya ndiumagwo nja. Haya. Ndenda tuikare thi wega uria tuma. Kesa ya mahoya ndiumagwo nja. Alafu andu maikaraga thi ihenya. Kesa ya mahoya ndendaga andu matinde mategũikara thi. Hapo niko sawa? Kabisa. Haya, naomba tuketi kwa haraka tafadhali. Ndio tuende hapo pengine. Ni kesha ya maombi. Hii hainanga mambo mingi. Kusifu kuomba. No horogo kawega. Already. Toto tikohotete kuga na hau no ni njui no mukuroraga tha. Ngai ni agũteithĩtie we. Ĩro ũcio ũngĩ, Ngai ni agũteithĩtie we. Ni ũkũrĩa Christmas ĩngĩ. To ni twakinya Christmas ĩngĩ. Ndũkĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega ũcio wa gũkinyia hau. Haya, nitwabanga wega. Rũgama iru tugĩrĩrie Mwathani. Ngai ni atwĩka wega we. Ndũgathake. Horera, rũgamai. Rekei tugĩrĩrie Mwathani. Tiga gũthaka. Nĩ andũ aingĩ twarũgĩte nao mwaka. Na mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ ho. Githĩ tiguoi? Ithuĩ nĩkĩ tũhete Ngai? He kĩndũ tũmũhete. Ũcio wĩikarĩte thĩ nĩ amũhete kĩndũ. Ũngĩona mũndũ wĩikarĩte thĩ he kĩndũ amũhete. Ararigwo ndiramũhũrĩra rũhĩ rwake na ndamũheire mbia. Tiguo? No aya angĩ tũtaikarĩte thĩ. Nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyĩria mweri 25 wa Dithemba ĩno ningĩ tũrĩ. Rekei tue moko maitũ na igũrũ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Haleluya! Rũhĩ rũu ti rwega, ũkerera rũhĩ. Kabisa. Ndaiga amen, ũkaiga amen. Nĩ sawa? Na tũraiga ithatũ. Nĩ sawa? Amen. Wapi shangwe na vigelegele wewe? Kabisa. Mwire nĩtũcoke thĩ nĩ kesha ya mahoya. Mwire nĩtũcoke thĩ. Mwire nĩtũcoke thĩ nĩ kesha ya mahoya. Mũtigeikare thĩ. Asa ti maru rĩngĩ nĩtũgũcoka ho rĩngĩ. Kabisa. Nĩngwenda Reverend Maina wa OTC arũgame haha. Na Reverend Maina wa OTC
arugame haha no nyende arugame haha na ni kwenda yake one very good and then tuhurira ile pale maina wa OTC rohero nani alikuwa na hii kitu siweke kabisa kidogo no maana kanyamo kaka haya mashini ngekero kaufu kidogo nginya mundu akaigwa na mundu rume oraria sawa sawa to nĩ ngũkiugĩte njĩtagwo ithe wa John andũ mahota gwĩciria kaningĩ njũkiririe nyina wa John ĩni mũtigwo nĩ kagĩa kaũndũ nĩ mũranjigua wega tebu tuge amen hau nĩ hega Reverend wa Maina wa OTC nĩ mũtungatĩri tũgũtĩa mũno na nĩ mũtungatĩri tondũ nginya no gũthikagĩrio na arĩa marahoya nĩ mekũmũtambũrithagia kwĩ Ngai mahoya-inĩ tondũ nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũndũ ũkoretwo akĩhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene ĩtĩkĩrai kũmũhũrĩra rũhĩ rwega ndũmĩrĩri ingĩ reke ngwĩre ndũmĩrĩri ingĩ nĩ iremaga andũ nĩ ingĩahe ndũmĩrĩri no nĩ maremagwo nĩ gũcikinyia nĩ gwĩtigĩra ũrĩa andũ mekuga nĩ tũranyitana andũ a Mwathani nĩ gwĩtigĩra ũrĩa andũ na kuona ta yũkwamũkwo nĩ andũ a bata ukona ungiuga kiundu kia muthemba ucio andu a bata no makwamuke ni turanyitana kanitha no Reverend Maina wa OTC uyu ndamakaga ni ndaigua mundu ukiuga hari uguo ndikano wa Mungai kana no araiga ndamakaga uyu atwikanageria na kule State House na gikonia na akamenya uguo ndeka kwina kiundu gia cenjia rekei twitikire kumuhurira rũhĩ rwĩkĩ o rwega andũ aingĩ nĩ maririe mũno hĩndĩ ĩrĩa ambirie kũheana ndũmĩrĩri o kĩambĩrĩria na makĩaria mĩario mĩingĩ mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ marĩtie mĩario mĩũru igũrũ rĩaku no kamenya kaba ũtoĩ wacoka wathikĩrĩria waigua nĩ amũbea mararia waigua nĩ arata hakuhĩ mararia ũkaigua ũndũ ũcio no wakũgũtha igũtha maita merĩ no ũkaigua ũndũ ũrĩa ũrahetwo nĩ Ngai ũheane ko tangĩũheana no nĩ tondũ wa Reverend Maina wa OTC kwĩyũmia na kuga ũrĩa igũrũ riugĩte noguo nguga nĩ kwenda tuoe moko maitũ na igũrũ twambararie na kũrĩa rĩ rekei tuge arathimwo rekei tuge rĩngĩ arathimwo mutungatĩri maũndũ ma tũtimoyaga tarĩ kawaida tũtikĩmoya tarĩ kawaida na wĩtĩkie kana ũrege ni okorwo he ũndũ ngũtũra ngũririkanagĩra na njugaga ndĩ mũhoi na ndĩma nĩ hoyaga niĩ ndĩ mũhoi niĩ ũũ nĩguo mũthenya wakwa wa mbere kũharũkia ikonia ikonia rĩrĩa mũthemba ũyũ niĩ ũũ nĩguo mũthenya wakwa wa mbere kũharũkia ikonia nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu tu rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega rĩu nyamũ ici itũigananĩtie ithuothe ona tũkĩgwa mbere ya Ngai ndarona athuri ndarona atumia ndarona anake ndarona airĩtu arona ciana ciake iturĩtie maru hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega nĩ ũrĩa aratuona na kiundu giki giothe mundu uria watuma ni Reverend Maina wa OTC na reke ngwire uyu ti undu muhuthu to ni undu nirona nginya ni undu tuikitie social media ini uguo ni undu ukuonwo nginya ni atongoria ndarenda kumenya atiriri kana rucio ni akerwo ahinge kanitha ni undu wa gwikirithia andu agima makonia ndarenda kumenya aroiga ndũmĩrĩri ya Ngai no nginya yathikĩrwo kĩrĩ ũcio ũngĩ kuma ũmũthĩ nĩ wega twathĩke nĩ mwakenio nĩ Reverend Maina wa OTC nĩ twagũtĩĩa mũno ndungata ya Ngai twagũtĩĩa mũno na ũndũ ũyũ nĩ ũkũhana tarĩ mũtugo witũ rĩu nĩ ũkũhana tarĩ mũtugo witũ nĩ tũrĩkoraga gwa kĩhinda twenyua makonia
na tukahoyaga namo tondu ni maandiko eti maandiko tondu ni maandiko mwathani arogocwo Reverend Maina wa UTC ukwenda atia ririku oni haya aranjira thome Esther 4 na ritigataurwo o thome tu nyitira haha oguo niguo kuri Esther wega nĩ ũthikĩrĩrie ibuku rĩu oigue rĩgũgũtara atĩa kana rĩgũkũruta atĩa kana rĩgũgũkania atĩa kana rĩgũtũma wongerere wĩtĩkio atĩa no kwĩhoka Ngai waku atĩa. Tũkũmĩthoma yothe ĩyo 4 gũtirĩ kĩhunjio kĩngĩ tũrĩhunjia ũhoro ũcio tũgũthoma nĩ ũgũtũigana tuongerera mahoya na kĩgoco kĩrĩa tũkũgoca tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Okay, twethe Esther 4 kũrutia 1 nĩ wega tũthikĩrĩrie no we nĩ gũthiĩ gũthomera mũciĩ hinga ĩyo tũthikĩrĩrie no twĩ hamwe na nene no reke tũthome tũigue rĩrĩa mwathani egũtwarĩria. Mwathani arogocwo. Ĩraiga atĩrĩrĩ Esther 4 kwambia 1 na rĩrĩ Moridekai amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ agĩtembũranga nguo ciake akĩhumba taama wa ikonia ona akĩitĩrĩria mũhu akiuma hau agĩthiĩ o itũũra gatagatĩ akĩrĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha. Ningĩ agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wetĩkagĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki thĩiniĩ ehumbĩte taama wa ikonia. Na bũrũri o bũrũri kũrĩa guothe ũhoro wa ũndũ ũcio mũthamaki athanĩte wakinyire ona watho ũcio wake wa kũrũmĩrĩrwo gũkĩgĩa kĩeha kĩnene kũrĩa Ayahudi matũire ona gũkĩhingwo kũrĩa irio ona gũgĩkĩrĩrwo gũkĩhũragwo ithũri nao andũ aingĩ magĩkoma thĩ mehumbĩte mataama ma makonia meitĩrĩirie mũhu. Nacio ndungata cia airĩtu cia Esteri ona andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake thĩiniĩ magĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ũcio mũndũ wa nja makĩmũhe ũhoro ũcio nake akĩigua ũru mũno agĩcoka agĩtwarithĩria Moridekai nguo ehumbe arute taama ũcio wa ikonia no ndaigana gũcioya. Hĩndĩ ĩyo Esteri agĩtithia Hathaka mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩiniĩ o ũcio mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatĩra akĩmwĩra athiĩ kwĩ Moridekai akamenye ũhoro ũcio ũrĩa ũtariĩ ona gĩtũmi kĩaguo. Tondũ ũcio Hathaka akiumagara agĩthiĩ he Moridekai o handũ harĩa harie itũũra-inĩ mwena wa na mbere wa kĩhingo kĩa nyũmba ya mũthamaki. Nake Moridekai akĩmũhe ũhoro wothe wa maũndũ marĩa mamũkorete ona akĩmũmenyithia wega ũrĩa mbia cigana iria Hamani eranĩire atĩ nĩ ekũruta cigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia mũthamaki nĩgetha Ayahudi maninwo biũ. Ona akĩmũhe kobi ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wandĩkĩtwo
wa kuhunjanĩrio kũu Shushani atĩ nĩguo maninwo biũ, nĩgetha amonie Esteri na amũhe ũhoro wayo. Ona ningĩ amwĩre atĩ athiĩ he mũthamaki akamũthaithe, tahumbũrĩria, akamũthaithe amũkaire hau mbere yake nĩ ũndũ wa andũ a rũrĩrĩ rwao. Nake Hathaka agĩcoka he Esteri, akĩhe Esteri ũhoro ũcio ahetwo nĩ Moridekai. Nake Esteri agĩkĩaria na Hathaka akĩmũhe ũhoro ũrĩa egũthiĩ kwĩra Moridekai, akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, ndungata ciothe cia mũthamaki ona andũ a mabũrũri ma mũthamaki nĩ moĩ atĩ mũndũ o wothe ona angĩkorwo nĩ mũndũ mũrũme ona kana mũndũ wa nja ũrĩa ũngĩthiĩ kwĩ mũthamaki arũgame o kũu nja ya nyũmba yake thĩiniĩ mũno atetĩtwo athiĩ harĩ we rĩ, watho ũrĩa wathanĩtwo nĩ ũndũ wa mũndũ o wothe ũrĩa wĩkĩte ũguo no ũmwe, naguo nĩ wa atĩ oragwo tiga o mũthamaki amũtambũrũkĩirie rũthanju rwake rwa ũnene rwa thahabu nĩgetha atũre muoyo. No rĩrĩ, matukũ maya 30 mathirĩte, niĩ ndiĩtĩtwo thiĩ ndonye kwĩ mũthamaki. Nake Moridekai akĩheo ũhoro ũcio warĩtio nĩ Esteri. Hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩmera macokerie Esteri ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, menya wĩcirie atĩ we nĩwe ũkahonoka nao Ayahudi arĩa angĩ othe more, nĩ ũndũ atĩ wĩ kũu nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩtethũkĩte na handũ hangĩ ona mahonokio. No rĩrĩ, we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkũninwo biũ. Na ningĩ rĩ, no ũĩ kana hihi watuĩkire mũthamaki mũndũ wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe? Nake Esteri agĩkĩmera macokerie Moridekai ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũnganie Ayahudi othe arĩa marĩ kũu Shushani rĩu, mwĩhinge kũrĩa irio nĩ ũndũ wakwa, na mũtikarĩe ona kana mũnyue mĩthenya 3, mũthenya ona ũtukũ. Niĩ na niĩ ona airĩtu akwa rĩ, nĩ tũkwĩhinga kũrĩa irio o ta ũguo. Na thutha ũcio njoke ndonye he mũthamaki, njĩke ũndũ ũcio ũtwaranĩte na watho ũrĩa wathanĩtwo, na ingĩgĩkua rĩ, ndĩgĩkue. Tondũ ũcio Moridekai agĩthiĩ nake agĩka maũndũ mothe marĩa Esteri amwathĩte eke. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ugai ameni. Na ndikwenda gũte mahinda, ndĩrenda gwĩta Bishop wa Mwea, na ndikũmwĩra ũrĩa egwĩka, we nĩoĩ ũrĩa egwĩka hau hangĩ gũthiĩ mbere. Hũrĩrai Bishop wa Mwea rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Karibu sana Bishop. Ngai ya Mwea kũrathime. Amen. Amen. Tũgũthĩre mũbĩa rũhĩ rwega. Rĩu ũcoke ũnjoere guoko ũguo na ũndũ wa wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kaingĩ tũtire Christmas. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ Merry Christmas. Mwĩre rĩngĩ Merry Christmas. Mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũngĩenda kũmenya Ngai nĩ mwega na Ngai egũkũ rĩ, ngĩhonire ngĩhoya ndũnaigua ngũhoyaga na ihoe. Githĩ ti niĩ hingũrire mahoya na ngũhoyaga naki? No rĩu Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, tondũ nĩ kwaririo andũ mahone. Ona wĩra ũcio ũngĩ ona nĩ ũkona ndũmwĩre onake thĩna ũrĩa naguo nĩ ũgũthira. Thank you mũno Reverend Maina nĩ tondũ wa kũbanga ũndũ mwega ta ũũ, na nĩ njũĩ atĩ gũkũ kwĩna wega wa Ngai mũingĩ. Bishop Migwi, wega wa Ngai wĩ kũndũ kũrĩkũ? Wĩ kũndũ gũkũ.
na tondu muvea ni agwetire oiga ati ni uru guthie birthday ya mundu atariho turakongoia ndeto cia Kristo githĩ tiguo na nĩ twaheo rĩandĩko rĩa goro mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Maina na tondu nĩ ekĩra mũkana rĩtigataũrwo we ũthiĩ wĩcirie na ũrũmbũiye ũhoro ũrĩkũ woe ikinya ũthaithe Ngai tondu anja ya maũndũ mothe ĩkoragwo harĩ Ngai. Gwekire ũguo hĩndĩ ĩmwe Nebukadnezar mũthamaki akĩrota agĩcoka akiuga ndekuga ũrĩa arotete. Amen. Akiuga andũ arĩa ogĩ andũ arĩa othe maragũraga ona andũ arĩa monaga maũndũ moke mamwĩre ũrĩa arotete na ũtaũku wa kĩroto kĩrĩkũ. Ai njokeriai ũtaũku wa kĩroto kĩrĩkũ. No ndoigire ũrĩa akire atĩa. Akiuga agakwĩrwo nĩ akũraga andũ arĩkũ. No nĩ kwagĩire kĩhonia tondu Danieli mũndũ wa Ngai athire he mũthamaki akĩhoya akiuga nĩ heo ihinda niĩ thiĩ hoe arogocwo Mwathani nĩ tondu hitho ĩkoragwo ihoya-inĩ. Ndũrĩ ũcio ũngĩ hitho ĩkoragwo ihoya-inĩ. Mwĩre wega hitho ĩkoragwo ihoya-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa Danieli athire he mũthamaki akĩmwĩra gũtirĩ mũndũ muoni wa maũndũ ona mũndũ mũgĩ na mũragũri na mũndũ mũgo ũngĩgũtaũrĩra no igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũhithũragia hitho. Jina la Yesu rĩinũrĩwe. Na Ngai ũcio nĩ ahithũrĩirie Reverend Maina hitho ya maũndũ marĩa megũka na andũ makĩona Maina wao arogocwo Mwathani. Mwĩre ũcio ũngĩ rĩu nĩ tũgũcoka gũtaũkwo. Mwĩre wega nĩ tũgũcoka gũtaũkwo tondu Ngai nĩ atũtũmanagĩra. Mũbea he rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ mũkwĩrwo mũtige kũraria no mekũraria magacoka nao magacoka na matingĩmenya ndungata amũraika wa Ngai atũmwo kwa Zakaria akĩrega gwĩtĩkia ndũmĩrĩri ya Ngai no akĩhingwo kanua akĩrwo nĩ ũkahingũrwo kwahinga ũrĩa Ngai oige. Rĩu nĩ wega na ithuĩ twĩtĩkagia Ngai na ũrĩa atũmĩte ndungata ciake tondu maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20 na mũhari wa 20 ugaga ĩtĩkiai Jehova na nĩ mũgũtũra mwĩhandĩte ningĩ ĩtĩkagiai anabii yake na nĩ mũrĩgacagĩra. Arogocwo Mwathani. Ũkĩrĩ ũcio ũngĩ nĩ wĩtĩkagia mũnabii akwĩra atĩa akorwo ndetĩkagia rĩu acoke gwĩka atĩa acoke gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩrenda gwĩta Bishop Rũkwaro na itanamwĩta Reverend Rũgama kiugo kĩa Ngai kiugaga wa gwĩkĩrĩrwo eke atĩa wa gwĩkĩrĩrwo na wa gũtĩĩo eke atĩa. Mũndũ wa Ngai ona haha tũrũgamĩte hagĩire ho nĩ ũndũ wa kũbaiti. Ndũrĩ ũcio ũngĩ kũbaiti andũ a born again arĩa mwĩkuo mũthakagia kanitha na mũndũ wa Ngai aikagio kĩrori igũrũ. Aingĩ matiũĩ rĩu nĩ mamenye atĩ ũhoro ũcio ndwonekete na ithe koguo tũsapotaga mũndũ wa Ngai na tũkamũnyitĩrĩra tondu twĩna ũira ithuĩ atĩ Ngai nĩ amwĩte na mũmenye mwĩna kĩndũ kĩa goro mũno. Arogocwo Mwathani. Mwĩna kĩndũ gĩake mwĩna kĩndũ kĩa goro mũno mũkĩnanje wega na mũkĩnyitĩrĩre wega nĩgetha maguta marĩa Ngai amũhakĩte matuĩke ũteithio kũrĩ inyuĩ. Arogocwo Mwathani. Ndĩroragĩra rĩmwe andũ moimĩte na kũraihu ona andũ moimĩte nja ya bũrũri magoka haha kũraha kĩama. Arogocwo Mwathani. Na rĩngĩ wĩ ũtũraga haha twaĩkorirwo hana ihiga rĩrĩa rĩtũraga rũĩ na rĩtinyue maĩ. Arogocwo Mwathani. No nyende inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩtuĩka a experience maguta maya mbere andũ arĩa na kũrĩa nja matanamba kũpatapure inyuĩ magakorwo nĩ inyuĩ mũragunĩka mũno. Mwathani arogocwo. Koguo twĩkĩrĩre mũndũ wa Ngai na nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩra rita rĩa gũkinyanĩra. Mwathani arogocwo. Koguo ndungata ya Ngai nĩ tũkwendete na nĩ tũkũhoyagĩra hitho-inĩ
arogocwo mwathani na andu aria matetĩkagia ũrĩa ũroiga ona matingĩiyũranicania ĩmwe. Koguo ndũgacoke kũrũmbũiya arĩa moigaga atĩ kĩ we nĩ gũthonga tondũ ciugo cia Ngai ciugaga ũrĩa ũtuĩtwo mwanĩrĩri wa itũũra kũngĩũka ũru na age kuga naguo ũru ũcio erĩtwo ige ũkorerere andũ nĩ akoria ũhoro ũrĩkũ. Koguo we ndũmĩrĩri kinyagia tũkamĩamũkĩra na ithuĩ tũkahoya. Arogocwo mwathani, jina la Yesu rĩu mwathani arogocwo. Tiga kũmaka ona nĩ arĩa moigaga nĩ ũrĩraga mũndũrũme ndangĩrĩra oro ũguo hatarĩ hinya wa Ngai. Arogocwo mwathani, ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo na Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo uendelee na ushikilia hapo na nĩ tũkũhoyagĩra ona bishop haha Bishop Ben nĩ tũkũhoyagĩra mũno na ũthiĩ na mbere na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Arogocwo mwathani, mũgũthĩre irũhĩ agĩikara. Nĩ tũkũheo rũgano rwa mũtungatĩri harĩa imĩte. Nĩ tuma handũ na ndagĩtarĩ rũgame Bishop Dr. Njoroge twathondeka profile njega mũno ya mũtungatĩri, no rũgano rwake no rũngĩkĩiganĩra iratathi. Nĩ kaũndũ o kanini gakuonania harĩa imĩte no tungata. Arogocwo mwathani, na ithuĩ tũrĩira harĩa ekĩte atĩa na mbara iria acemanĩtie nacio ona mathĩna marĩa acemanĩtie namo hĩndĩ ĩyo aregaga gũtunga tondũ o mũndũ harĩa oimaga. Arogocwo mwathani, koguo o mũndũ harĩa ekaga atĩa he harĩa Ngai amũrutaga tondũ tũinire rwĩmbo haha tũiga atĩ nĩ onganirie mahiga mataicũhĩtio nĩ andũ nĩgetha akĩre Ngai gĩikaro gĩake gĩa ithandũkũ. Arogocwo mwathani, koguo rĩrĩ nĩ ihiga rĩrutĩtwo kũraihu mũno na nĩ kũrĩ na umithio mũnene mũno tũngĩtĩa ndungata ĩno ya Ngai. Arogocwo mwathani, itaneta Bishop Rũkwaro njarie o kaũndũ kanini kegiĩ ũhoro ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo wa Christmas. Nĩ nguma nja hanini ya mahoya nĩ tondũ tugaga Christ is the reason for the season. Jesu nĩwe gĩtũmi kĩa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciaragwo rĩ ona ndingĩnina ndagĩka igĩrĩ Bishop Rũkwaro, hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciaragwo nĩ kwarĩ na athuri marĩ ogĩ a njata na marĩ arĩithi makĩona njata eka atĩa. Ndwĩre ũcio ũngĩ njata, mwĩre wega njata, mwĩre we nĩ ũrĩ njata, mwĩre nĩ onagwo. Arogocwo mwathani, na ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩithi acio hĩndĩ ĩrĩa monire njata nĩ mahĩngĩcaga mũno tondũ mathire gũtuĩria kĩra. Arogocwo mwathani, na matiarĩtwo magatuĩria kĩ. Ndĩrenda kuga atĩ ta ndungata ya Ngai ona kũngĩkinya kũrĩ andũ matuĩrĩtie njata ciaku na ikehitha na ikanyitwo nĩ tondũ wa mahoya marĩa mothe tũhoete, njata cianyu iromũcokerera. Ndĩroiga njata cianyu iromũcokerera kũrĩa gũthiĩtwo kwa Herode agathana maũndũ manyu moragwo rĩu marogĩa na rita rĩa kũriũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũgũkanania kĩmera-inĩ gĩkĩ tero ũcio ũngĩ menya gũkerũra. Ndĩmwĩre wega menya gũkerũra tondũ athuri acio nĩ ũndũ wa gũkerũrĩra kwa Herode nĩ marehire hathara nene mũno tondũ marĩ mathiĩ harĩa gakenge gaciarĩ no magĩkerũra. Ndoiga ũguo gũkerũra rĩ, nĩ waririkana onawe hĩndĩ wakerũrĩte. Niĩ hĩndĩ ndakerũrĩte ndũmĩtwo thiĩ ngathĩithie mũtu ngĩkerũra handũ twothaga ona ũrĩa tũikagia ũguo ona ũrĩa kwaĩka na ndarĩ mwaĩki mũno niĩ tondũ ciothe ndaikagio irima ngĩthiĩ ngĩaĩka no nĩ ndacokire ngĩcethwo ngĩrĩo kabu. Rĩu mbia cia gũthĩa mũtu ndirĩ. Arogocwo mwathani, rĩu rĩ ngĩthiĩ ngĩhendia mami atĩ gĩthĩi ngorire gĩkĩhi no rĩu nake mũkũrũ rĩ nĩ okire akora harĩa tũgũthagĩra oya mbembe nawe atwara kĩ atwara gĩthĩi. Rĩu niĩ nĩ haro ĩnjeterei rĩu ũgĩ wakwa wathirĩire ha. Ndũrĩ ũcio ũngĩmenya gũkerũra. Ndĩmwĩre wega menya gũkerũra tondũ wakerũra kwĩna hathara nene mũno
tondu athuri acio ni undu wa gukerura ni matumire atumia magere ruo muno rwa kuragirwo twana twao twa tuhi arogocwo Mwathani nawe ihinda-ini riri turi thiini wario na twaingira thiini wario ria Christmas ndugakerure tondu wakerura Januari ni weno ni gwetereire na turathie third term nduri ucio kile third term kwina aciari guku Mwathani arogocwo no wega andu mebange ndukahuthira indo cia bithi ihinda riri Januari ningi wanjie gwika atia Mwathani arotuteithia turugame na iguru twite Bishop Sami Lukwaro nigetha we ndurugame na ndungata ya Ngai tureta Bishop haya Mwathani arogocwo jina la Yesu liinuliwe na tafadhali nguo ici twehumba Ngai ni mwega haleluya nguo ici tweka atia nguo ici twehumba ni gwikira mukana watu wa guthie aho migerire to ni ihoeiru no ikwaririe nyumba ikwire njokia otisi umetigioroha tondu no turi ukaga ringi na ni turanyita thabari nawe mundu wa Ngai utiga kuona ka tutari hamwe nawe twi hamwe nawe muno we kana waiga ni nyire tunafuata mkondo Mwathani arogocwo tondu wira ni wanga we twarana na aria marathie na aria maraigua ni megucapo ritwa na Mwathani rihegocwo koguo ndugatutware hathara nguo ĩyo mĩcokie nĩ tũkwenda tũitare o ũrĩa ciuma cikorwo noguo ciĩkĩte atia na reke ngwĩre ndũkareke twĩte Ngai to Bishop mĩgue gũkũ na mũtungatĩri ũrĩa wamwamũrire nĩ agucagia karũrigi no ige tũgucia arĩa othe mekire atia moke haha koguo ndũgetĩkĩre gũthiĩ tũtikarutithie maguta ma mĩgue wĩra jina la Yesu rĩinuliwe tuhurire Bishop Lukwaro ruhiru wega nigetha oke atumenyithanie na mundu wa Ngai tore Mwathani rihegocwo reke ngwire ni hagia na andu mekurehe riu ningi muthikabu na ngikioya pulpit ihoro ucio riu ningi no utume guthuke muno o hau o mundu we uria ndete o mundu we uria kite atia riu Bishop Lukwaro nake ndiendete kwariria kanyamu-ini kariku ndete kwaria kanyamu-ini kau na nĩngũria andũ arĩa matungataga gũkũ ona waheo kũgaya gĩthomo gatinda ũkiuga hahe na mũndũ wa Ngai amen ũkagwĩtaga Reverend Maina ta maita 10 nĩgetha ũhoro ũcio ũgagĩũkagĩ rĩtwa rĩa Mwathani rĩhegocwo tũnyitithanĩrie mũndũ wa Ngai rũhĩ wega nĩgetha atwarĩrie karibu sana amen Mwathani witũ arogocwo atungatĩri ma bishops tafadhali tũkorwo twĩ haha thutha Pastor Reverend Prophet Maina how next to me atungatĩri mũke na haha thutha please nĩ tondũ okay I do what I hold both eh yes thank you because okay tafadhali atungatĩri we want your backup please Bishop Bruce Mwathani arogocwo muira mokite tugi atiriri ngwataniro ayama hatari itharu ituna nabi na tumwa Jesu merende kugwatiria ngoro iyuire ruo na kwirigirira hatari itharu Okay, thank you. Nimukunjitikiria njarie na githungu nigetha uhoro ucio ukinye kuria ubatarite ukinye. Mwathani arogocwo muno. Dear brethren, my fellow Kenyans and the whole world, we are gathered here to respond to the voice of God that the Lord has spoken through his servant, Reverend Prophet Maina. And that is the reason why we are here at the center of our country, Kenya, so that we can show our humbleness before God, because the message is all about humbleness.
And before I read the profile of the prophet who is with the message, I would wish just he come forward, because what I'm reading is the profile of this man of God. Please let me read. The profile and history in the ministry of Reverend Wilson Muthondu Irongo. Wilson Muthondu Irongo, Maina wa OTC, was born in Kiharu sublocation in Murang'a County. He had a normal childhood life and was raised in a Christian background. As he was growing up, he had a unique spiritual character which he maintained until later on he relocated to Nairobi, where he connected with the other gospel ministers like Reverend Joroge Wangweri. I think it's the late Reverend Joroge Wangweri, Pastor Jonah Gathe, Bishop Kagwa, Archbishop Jeremiah Ngoge Wainaina. Man of God is happily married to one wife and blessed with 5 kids. Amen. Amen. He pushed on with his normal livelihood until the urge to serve God came strongly, when he initially resisted for 7 years and faced several refusal consequences until he heard God's voice cautioning him with death. And after heeding to the Lord's call, he embarked on mission to seek God's guidance on how to start. He went to several mountain prayers, including Machakos, that is Katoroni, Nakuru, and Gong Hills, and got clear instructions on the way forward. God instructed Prophet Maina to Bishop Stanley Geshuru, and he laid a foundation to the ministry work at Nairobi OTC, where we are now. God's hand was with him, and the church grew tremendously with manifestation of miracles and wonders. He later on founded a church and called it Born Again Evangelism Church, the church that we are in now. And God used the man of God to impact lives of thousands through prophecies, teachings, and preachings, as it is written in Jeremiah chapter number 18, verse 18. That is King James Version. For the Lord shall not perish from the priest, nor counsel from the wise, nor the word from the prophet. God has used Prophet Maina greatly, and is evident that God has laid him to be a prophet this generation worldwide. The Lord has laid him to be a prophet of this generation worldwide. Of late, God has been speaking through the man of God to foresee things like, we can all remember that in 2019, he had foretold about COVID-19 through social media, forums, open airs, and business centers. I am a witness that this man of God was going through. He went up and down in towns and up country, telling people about the impending danger of a disease
that was to come. He foretold about the crucial and challenges in the religious sectors, the churches. We all know that our churches have been closed. It's only recently that it was opened. This was foretold by this man of God, the prophet Wilson Minor. He foretold about the floods. He also foretold about the drought, and he foretold about the problems within government and its leaders. You can bear me witness that in the social media, this man has always been there, giving the messages of what will happen, giving the prophecies. The man of God has clearly instructions from God on the way forward on how to get out of the mess as the nation and the world as whole. I will emphasize kidogo hapo that this man of God has the way out. He has the answer of what we are supposed to do to come out of the problems that we are in. I'm trying, or I'll urge every person who is getting this message today, the leaders, the political leaders, and also the President of the Republic of Kenya. It is good to listen to a prophet, because the Bible says, listen to the voice of a prophet, and we shall excel. This man of God has been sent by God because of this nation and also because of the world. I would wish that we hold his hand so that he can tell us what to do, because the Lord cannot send without giving a solution. Yes. Mungu akitumana ni lazima atasema njia mtapitia hii. Kwa hivyo huyu mtu wa Mungu ako na jawabu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hatujaandika mahali hapa ambayo Mungu amemwambia inafaa kutendwa. I can remember very well, there was a time he organized all of us, watu wa Mungu, tukapanda mlimani, na wakati huo ni wakati nchi yetu ilikuwa, you know, the cancer ilikuwa imepata kila mmoja, karibu kila mmoja, every now and then magonjwa na vifo ni cancer. And I remember huyu mtu wa Mungu akatangaza na akasema Mungu anataka watu waende mlimani, na tulipanda mlimani na tukaomba. And I thank God, vile ambavyo watu walikuwa na kufa hapa na pale kwa sababu ya kansa ilirudi chini. Tupigie Kristo makofi. Wakati Mungu anapoongea, anapeana warning, anatakaga watu wachukue hatua. Kwa hivyo ningeomba viongozi, especially to our dear president, ni vizuri kusikiza sauti ya Mungu, vile ambavyo Mungu anataka tufanye. And finally, kwa sababu he is the bearer of the message, nataka nimpatie aongee maneno machache. Amen. Thank you all for listening to us, and may God bless you. Amen. So please, let us listen to what he is saying. Let us listen to the voice of God. Hallelujah. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. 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 Thengi muno ntondo wa Ngai. We thank God. Na ndakena ni tondu uhoro ucio mwega mwaigua wa Ngai. I'm happy because of the message that you found of God. Na ni ndi Reverend Maina wa OTC. And I, Reverend Maina, OTC. No ne mukwaria uhoro ucio wothe haha. Maybe I'll not be in a position to speak all the message here. No ni ngwenda kwira andu a bururi wa Kenya na mabururi maria mangi. But I want to tell the people of Kenya and the nations of the world. Uhoro uria ngoretwo ngiaria kuma 2019. The message that I have given from 2019.
ti uhoro wakwa It is not my message. na korwo nĩ wakwa nĩ ingĩanogire And if it were mine, I could have been tired. no thiũrũrũkaga tondũ Ngai nĩ anjarĩirie maũndũ macio mothe I go because the Lord has taught me all these. na akiuga ona twetĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo wake And he said that if we shall obey his voice, akahonia bũrũri na ahonia mabũrũri. he shall heal the nation and the nations of the world. Koguo ũguo ndĩraria haha What I'm speaking here today, ndĩrarĩria bũrũri wa Kenya I'm speaking to the nation of Kenya na ngarĩria mabũrũri mangĩ and also to the nations of the world. tondũ Ngai aigire kwĩna thĩna ũgũka thĩ yothe Because the Lord said that a problem is coming to the whole world, na Ngai nĩ aheanĩte kĩhonia gĩa thĩna ũcio. and the Lord had given a solution to that problem. Koguo nĩ ndĩrehoya atongoria aitũ arĩa me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ So I'm asking the leaders in the government and those who are not in the government metĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ugĩte to obey to the voice of God. tondũ nĩ kũrĩ maũndũ itangiugĩra haha Because there are things that I cannot speak here. na twetĩkĩra gwathĩka Ngai nĩ ekũhonia bũrũri. And if we shall obey, the Lord shall heal this country. Koguo atongoria arĩa matũthikĩrĩirie So the leaders who are listening to us, arĩa makinyagia ũhoro those who take the message, inyuothe nĩ ndĩramwĩhoya I am asking you, mwĩtĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno please take this message. wĩ ũngĩhota kũmĩkinyia kũrĩ mũthamaki. If you are in a capacity to take it to the president, nĩ tũramwĩhoya etĩkĩre gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa yaugĩte we are asking him to listen to the voice of God, nĩgetha Ngai ahonie bũrũri wake na ahonie mabũrũri, so that God can heal this country and also the nations of the world. tondũ mathĩna marĩa maihũrĩte bũrũri Because of the problems that are in this nation, Ngai araiga kĩhonia gĩ bũrũri wa Kenya. God is saying that the solution is found in Kenya. Na ndĩraria na ũmĩrĩru tondũ ũguo nĩguo Ngai arĩtie I'm speaking this with a lot of courage because this is what the Lord has said. atĩ mũthamaki witũ etĩkĩra kũigua ndũmĩrĩri That if our president will agree to hear the message neke ũrĩa Ngai augĩte and do according to the orders of the Lord, acoke atongorie bũrũri wa Kenya gwĩka ũrĩa Ngai augĩte and then lead the nation of Kenya to do what the Lord has said, na acoke atongorie ningĩ mabũrũri o ũrĩa Ngai augĩte, and then he lead the nations as the Lord has commanded, mabũrũri nĩ gũkũgĩa na kĩhonia. there shall be a solution to the nations. Twahoya Ngai We have prayed to the Lord arohutia ngoro yake to touch the heart of the president, etĩkĩre kũigua na athĩkĩre mũgambo wa Ngai to hear and to obey the voice of God, na bũrũri witũ nĩ ũkũhona. and our nation shall get healed. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya We shall continue in prayers tondũ njarĩtie maũndũ makahinga. because I've spoken of things and has happened. Nĩ njarĩtie mangĩ ma 2022 I spoke about 2022, no nĩ tondũ nĩ twahoya but because we have prayed, tũgũthiĩ twĩtĩkĩtie Ngai witũ ena hinya we shall believe that our God is able. na twĩtĩkie mũthamaki witũ na bũrũri witũ nĩ ũgwathĩka. We shall believe that our president and also our nation shall obey. Na Ngai wa moya mũrathime. And may the Lord God bless you. Na to mũthamaki witũ wiki arathĩka. Now, it is not only our president who is going to obey. Ona ithuĩ twĩtĩkĩre gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. We should all agree to obey to the voice of God. Na bũrũri witũ nĩ ũkũhona. And our nation shall get healed. No twarega. If we shall disobey, if we shall disobey, ndamwĩra andũ a Ngai, let me tell you this, people of God, kwĩna moritũ manene mũno there are a lot of heaviness that are coming, marĩa mekũritũhĩra bũrũri that shall come to this nation ona mabũrũri. and also to the nations of the world. Ndamwĩhoya ĩtĩkĩrai tũhoe. Please, I beseech you, let us pray. Nĩ kũrĩ maũndũ itangĩhota kũgwetera There haha are things that I cannot speak here, na nĩ njũĩ metĩkĩra gũthikĩrĩrio and I believe if they shall listen to it, nĩ gũkũgĩa thayũ. there shall be peace. Ngai wa mwa mũrathime May the Lord bless you na mwĩke wega and do you good. ona twainũka tũthiĩ na mbere na When kũhoya. we go home, let us continue in prayers. Mbarikiweni sana. May the Lord bless you. Amen. Thank you. God bless you. Back to you. Asanteni sana. Hallelujah. Nĩ twaigua rũgano rwega rwa Reverend. And I hope
history ama hadithi ya Reverend haijatoshea kwa hiyo kitabu ama karatasi, ni tondu turi muira wake wa uria Ngai akimuhuthagira, na otauguo twira ikiuga ũũ tuinaga rwĩmbo tukoiga Jehova Ngai arogocwo kuma thĩ na igũrũ, hinya na ũhoti nĩ ciake, ona kũhonoka ahonokagia andũ mamwĩnyihĩria, mamũherera na mahingia ta ũrĩa ekĩte atĩa. Korasi ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũgambo wa Jehova wateithirie Nuhu, na inyuĩ mwaigua mũgambo ta Nuhu mwĩnyihĩriei ũũ. Koguo kĩrĩa kĩrabatarania nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩnyihia, tondũ Ngai endaga o gwathĩkĩrwo. Nineve tũheirwo ũhoro wayo nĩ mũbea, na Jona nĩ arakarĩte tondũ nĩonire atĩ ũrĩa arathĩte tiguo gweka atĩa. Tondũ erĩtwo athiĩ ige itũũra gwatigara thikũ 40, acio na nĩ merĩtwo matukũ marĩa mekĩte atĩa. Na reke ngwĩre Jona ndona na we Reverend Maina ndũkahana mũnabii rĩu ta Jona, tondũ rĩu Jona nake ndarĩ na tha, tondũ Jona endaga itũũra rĩke atĩa, nĩgetha kũmenyeke nĩ Ngai wĩkĩte atĩa, na hakĩgĩa ngarari mũno, na akĩũrio nĩ Ngai atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mereirio kamũngũ, githĩ acinwo kĩhara aigua ruo mũno na igua riũa nĩ rĩhiũhire mũno, akĩũrio rĩu ũrarakarĩra mũngũ na tiwe ũkwĩkĩte atĩa. Na angĩkorwo niĩ nĩ ndĩragũteithĩtie ngakũrehera kĩruru-rĩ, kaĩ andũ ndakĩũmbire andũ 100,000 rĩ kĩndũ-rĩ, kaingĩ mahonokia gũkĩrĩ na thĩna ũrĩkũ? Jina la Yesu rĩno rĩwe, rekei twĩtĩkie Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. We nĩ wokũrũgama mwanya-inĩ, tondũ ũcio ũngĩ ũtarĩ haha-rĩ ndũĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩheo goci. Tuoye ũndũ ũyũ na ũritũ ta ũrĩa andũ a Nineve mawoire. Arogocwo Mwathani. Ohere na oherere ũcio ũngĩ. Ciugo twathomerwo atĩrĩ thĩinĩ wa Esteri atĩ Mũrindekai akĩra Esteri ndũkeĩre we atĩ tondũ wĩ kũu kwa mũthamaki we nĩwe ũkahonoka. Aiaiaiaia, gathuri nako gatiarũragia kau. Arogocwo Mwathani akĩmwĩra ndũkeĩre we atĩ tondũ ndũratũteithia we nĩwe ũgeka atĩa. Ona nĩ kũhũthĩkĩire nĩguo mũbea athoma atĩ we na andũ a nyũmba ya thoguo nĩ inyuĩ mũgeka atĩa, mũkaninwo Ngai ethere Ayahudi njĩra. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩheo goci. Koguo ũkĩmenye we wa Mũngai ũraigua ndũmĩrĩri ĩno, we nĩwe ũrendwo woe ikinya barũthi. Arogocwo Mwathani nĩgetha ũrĩrĩre ũcio ũngĩ ũtaramenya na ũtamenyanĩte na Nga, nĩgetha Ngai ahonie bũrũri na ahonie thĩ. Jina la Yesu rĩno rĩwe. Mwathani arogocwo. Wĩra witũ nĩ tũnyitĩrĩre ndungata ĩno ya Ngai. Arumio na gũkũ social media-inĩ-rĩ, arogocwo Mwathani, na ithuĩ tũkamwĩra ti ũhoro waku, tondũ nĩ makorwo nĩ ũhoro wake aragia, nĩ angĩanogi. Jina la Yesu rĩno rĩwe. Na nĩgetha maũndũ magĩrĩre, tondũ rĩu thikũ ici-rĩ, tiga rĩu nĩ andũ ta barũthi na mũbea matũrehagĩra maũndũ macunge wega-rĩ, ũrona andũ arĩa twĩ nao bloggers na andũ arĩa mena nyamũ icio cia online maretha andũ nginya ona andũ a kũhũra kiugo. Arogocwo Mwathani. Ta rĩu-rĩ tũrarega kũreherwo mũtungatĩri Maina akĩheana ndũmĩrĩri nĩkĩ, tũkareherwo mũkũri na ũranyua. Mwathani arogocwo. Tũkareherwo mũkũri na ũreka atĩa. Githĩ nĩwona nĩ ndaimono, mũndũ arenda gwetha ngumo na supporters na subscribers na ndeto cia gũthũkia wĩra wa Nga. Ũrarega gwĩta mũtungatĩri wa muoya ahunjie nĩkĩ. Arogocwo Mwathani na ngũerera-ini. Jina la Yesu rĩno rĩwe. Arogocwo Mwathani. Ũgetoro ũcio no nginya rekei tũkũrie kĩrĩa kĩngĩ twaka. Arogocwo Mwathani. No ti kũhũra kiugo kĩa Nga. Ĩni to tũrahana agũrũki mekwĩhũra. Na ũcio gũtirĩ mũkũri no nyuaga. No nga mũkũri no wa gwĩtua. Mũkũri no soba akoragwo ta niĩ, aragia kiugo kĩa Ngai na akahunjia kiugo kĩa Nga. Ũngĩgacemania na mũkũri no ũranyua,
ucio ti mukuri na ndukanoke gutwira ritwa na mwathani riheo goci andu aria mabundithagio uhoro wa mbeca monagio mbeca iria njega uria ihana nigetha iria fake yoka akamenya ni uranjigua wega no ndahe ndonagio iria fake arogocwo mwathani cina la Yesu rinuriwe koguo akurino ariaga ni ithue acio angi tutimoe acio ni fake ona titu cina la Yesu rinuriwe koguo tutiga gutangu mwathani arogocwo koguo twikirane hinya muno nigetha turute wira wa Ngai arogocwo mwathani riu Reverend Mainoka nindiraigua ati ndurikitie nie nindiraigua ni wathiomo akuringa riu moima na mutungatiri rukwaro riu ni egutafsiagirwo na mundu wa Ngai monererie imoko muge arathimo ndirenda gukwira twende iheo cia mithemba yothe akihingira the man of God Wilson we onoka igua tari mundu niwe ekwaragia uhoro wa ndeto ni njega muno rathimo muno Bishop Sami nikio mwathani akuigite ihinda ta riri arogocwo mwathani na riu ni ndakuoya na njira ingi riu no riu mundu wa Ngai yumanaga tension hindi o kwaragia ndwira ni thiaga na roho ndiga ni njoyaga raini reke riu ario tena tension riu ario tena tension wari uria waragia ithe tiguo nigetha warikia wite muvea tondu atwirire tutirikitie guturia andu reke ngwire Bishop ndutu turetia haha muvea no twendithie Ngai na njira nene kuga ndero igatiriri ati we uhana Esteri wa kurehanira mathuti we utaraturia andu andu othe magaturia mbaru tondu gutire mundu ungienda kuhana kwaga guteanga ithe tiguo na rekei ndimwire akohe igongona ria goro na muthenya wagira ni tawo muthi mwathani arogocwo Facebook yakwa ni kundirikanagia ta miaka 3 twari o haha muthenya tawo muthi kesha na kesha ndingihana na neno tuma nayo tondu Ngai ni akenagio ni igongona ria kumuthaitha arogocwo mwathani tondu endaga o guthaithwo na kuririrwo na kwinyihirio ni andu maherete na ngoro cienyihitie Ngai ni aigua ini ndutero igongona ya ngoro ndu ya ngoro ndubetheku igongona tariu nirigenagia muno tondu ni igongona ritari ucuke thavina-ini muhonokio thakame-ini ya Jesu ni thavina ya mwisho inua kathavina yarika magitonya mbura yoira rekei ndimwire nuhu agiaka thavina ahanaga o muthuri ugwitwo itho wa muthoni gutiari na dalili ya mbura na riu akire thavina miaka igana ekaga atia na andu ni meranaga nona ka mundu gaka ndikagurukire karagia uhoro wa mbura etageka atia no nuhu ni amenyaga uria wamwirire no ikoi arogocwo mwathani tareke ithue turumagie uhoro uria tumburaga tondu uria wiranagira cieraniro iria tumburaga ni wa kwihokeka wenda cenja ritwa ria mwathani riheo goci koguo ndoigaga undu atakahingia ritwa ria mwathani riheo goci oigaga undu ageka atia niguo Ahibirania yugaga ati uria wiranagira cieraniro cio tumburaga ucio ni wa kwihokeka na Jeremia akiuga kwihokeka kwa Ngai ni gwa kwihokwo gukira guka kwa rucini. Praise be the name of the Lord. Jina la Yesu liinuliwe. Arogocwo mwathani koguo shikilia imani, simama kidete katika imani na Ngai noe gukana ria gucenjia maundu. Jina la Yesu liinuliwe. Tuhore na Reverend Ruhi agioka riu gutwaririe sawa. Aya. Okay, thank you muno. Mwathani akumio. Thank you muno Bishop wa Mwea. Murata wakwa muno.
na nĩ tũroranaga ũguo kamenyera ũrĩa ũcio ũngĩ arenda kana raini ihana. Gwĩciria nĩ wandora wona ndĩ mũkeni na kũu ngoro-inĩ na kũu thĩinĩ nĩ gĩkeno. Ndĩrona njagĩte ciugo ta ũmũthĩ. Nĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ tondũ wa mahoya maya. Nĩ tũrakoretwo tũthiũrũrũkĩte mũno, tũgathiĩ kinya kũrĩa mbunge na ngunia, tũgathiũrũrũka mũno. No niĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ũrĩa ndaiguithĩka, haleluya, Ngai kũrĩ ũndũ egwĩka. Na ngunia ici itirateo, twarĩkia nĩ igũcokanĩrĩrio. Nĩ tũkũhoya rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Ngunia ici nĩ mũkũnyona Nyĩrĩ nacio, Mũrang'a, Kiambu. Niĩ ngũthiũrũrũka kaunti iria Ngai ekũhotithia ngĩhoyaga, tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa njarĩ kinya rĩrĩa Ngai akanjĩra nĩ ũguo. Na ndikamaka nĩ ũrĩa andũ mekuga kana kĩ, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mathikagĩrĩria ũhoro ũyũ mũno na makawoya na ũritũ. Ugai ameni. Koguo ndienda niĩ kuongerera ũndũ ũngĩ, ndĩrenda gwĩta mũbĩa nĩgetha tũtwarithie na mbere. Na nĩ njũĩ warũgama haha nĩ ũgũtwĩtĩra mũndũ gwĩtwo barothi wa thayũ, tondũ nĩ ũngenetie mũno nĩ kũruta mĩtambo ĩno studio ĩgoka haha ĩno ya barothi wa thayũ TV. Nĩ mĩtambo mĩega mũno, na njuge mũbĩa nĩ ĩkoretwo na andũ aingĩ mũno matũsapotĩte mũno. Na tarĩu kwĩna andũ maimĩte o kũrĩa Naroko matuoneire YouTube ĩyo na kũndũ kũingĩ magoka na andũ magatũsapoti kũgũra ngunia ici, ngakena mũno, magatũbangithia maũndũ maingĩ. Koguo njuge Ngai wa muoyo amũrathime. Koguo nĩ njũĩ nĩ ũkũmwĩta tũgeithie Bishop Ngaroia, nĩ ndĩrona gũkũ na Bishop Njoroge na acio angĩ othe, no nĩ njũĩ nĩ tũkũhoya na mũthenya wa ũmũthĩ. Uga ameni. Nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, ũmũthĩ nĩguo tukũrĩa twĩrutĩire kuhoya mũno, na nĩguo mũthenya ũrĩa twĩrutĩire tukaiga ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ tũretia mbia ona mũhothi. We kĩrĩa ũngĩrutire gũkũ rĩ, kana kĩrĩa ũkuga ũgũkuire Reverend Maina rĩ, wona rũciũ gwakĩa tigĩrĩra nĩ wateithia mũndũ wĩna thĩna nakĩo. Tutikũruta ona kĩ, ona teni, ona mũhothi tutiraruta ũmũthĩ. Mwĩtĩkĩre tũhoye oro ũguo ndĩraiguithĩka, na kesa itũ nĩ ya mahoya. Koguo mũreke tũthiĩ ũguo. Nawe kiugo kugĩte nĩ ngũhotha kana nĩ ngũheana mũbĩa, kana nĩ cũkũrũ ũgacemania nayo, kana nĩ mũndũ wĩna thĩna, kana nĩ nĩimba ũkagũrĩra mũtu, mũgũrĩre na Ngai akũrathime. Barikiweni. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nginyanagia hau tukinyete tuthiĩte wega. Hũrĩrai Ngai witũ rũĩ wega. Ũmũthĩ nĩ kesha ya magegania na nĩ kesha ya mahoya na nĩ tũhoete. Tũtihoete na rĩu wega no gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ atũiguĩte. Tiguoi Ngai witũ nĩ ekĩte atĩa? Ngai witũ nĩ atũiguĩte. Ũguo na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩtana haha, mũndũ ũrĩa ndĩrĩta haha rĩu, tondũ nĩ tũhoire na tũigua nĩ tũhoete, ndĩramwĩta haha acokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũigua ciana ciake. Githĩ tiguoi? Na Reverend Maina tũrĩ akenu na nĩ twaigua wega, na nĩ twaigua atĩ kwĩna mĩrigo bũrũri witũ ũroka waũrĩtwo, na kwĩna mĩrigo kanitha ũroka waũrĩtwo, na thĩinĩ wa thĩ kwĩna mĩrigo Ngai witũ arathiĩ atwaũrĩte, tondũ twamũthaitha nĩ ekaga atĩa? Nĩ aiguaga. Mwathani arogocwo. Na ndũgakue ngoro na ndũgatige gwĩka ũguo ũraiga ũguo wauga nĩ ũgũthiĩ Kiambu na Makonia, Kangema na kũ. We nĩ ũiguĩte mũgambo. Ithuĩ nĩ gũtwĩra ũratwĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa? Ũiguĩte. Andũ othe ona mangĩatiganirie thabina nĩhu ndangĩathire, tondũ we nĩ ũiguĩte kĩ? Mũgambo. No kũmera meraga nĩ gũthiĩ mwathiĩ mwandiga anga kĩci athire cikũrũkire, no niĩ ndingĩthiĩ, tondũ niĩ nĩ niĩ ndaiguĩte mũgambo.
Oguo we ndugatigithirie no na ithu toguo bishop wa Mwea oiga ni turi kuheaga hinya na ni turi gwikagira hinya tondu naguo ndu ucio ni ukiagirire muno. Mwathani arogocwo. Na ndikwenda gute mahinda ngwenda nheo maiki wengi nigetha ngenekere andu mageithanie na horo ucio ni gukorwo wi mwega muno. Na tondu gwambia na parothi wa thayo nitugucokerie ngatho muno my brother, ni ukoretwo wi mundu wa bata muno na horo-ini wigie mahoya maya ni urutite wira munene muno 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 muno. Na reke tukwire makonia maya mathondekithitio no andu merutĩire, na ona gũbanga maũndũ ta maya no andũ merutĩire, na thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno. Rekei tũhũrĩre barũthi wa thayũ rũhĩ rwega. Ũmũthĩ tuonwo thĩ yothe nĩ ũndũ wa barũthi wa thayũ, o nĩ ũndũ wa kaũndũ kau tu bado mũringĩrei rũhĩ rwega. Ngũroraga thĩinĩ wa YouTube TV-inĩ yaku, ngona tũmaitũ tũrĩa tũrorete hau, ngona ĩraiga atĩ nĩ andũ 800 ma kĩndũ na rĩngĩ andũ 1000, na ũngĩona kĩruta andũ 1000 nĩ makiri maingĩ mũno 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 mũno. Ũcio ti ũndũ wa kawaida, ũcio nĩ ũndũ wa kawaida. Mũndũ ũcio wa kawaida tũteithĩtie, githĩ ndekĩte wega? Ugai arathimwo, tondũ nĩ tũramenya kona ciothe cia thĩ nĩ twanyitanĩra mahoya-inĩ na andũ aingĩ mũno, na ũndũ ũcio wekĩka kũgerera we. Nĩ tũramenya ũmũthĩ kuma kũritũ mũno, tondũ ũmũthĩ nĩguo kwĩna makeca marĩa maingĩ mũno, nĩguo kwĩna nginya keca yuma nene mũno mũno kũrĩa Mũrang'a, na ũhotete gũkorwo ũtwĩkĩte ũndũ wa magegania ta ũcio, no tũgagũcokeria ngatho mũno. Na tondũ kĩmaya nĩ mahoya, ũkatugeithanie na Mwathani nĩ agũkũrathima. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Karibu sana, nĩtũkwendete na tũwagũtĩĩa. Thank you. Mwathani agocwo, ijue yoti thauti ĩrĩa mũmenyerete yakwa, no njuge nĩ gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria tondũ ũrĩa ndĩraigua na ona ngĩthiũrũrũka gũkũ, ngwĩciria ngĩroha nĩ kuona ndĩna homa ĩrĩa ĩrathiũrũrũka Kenya, ngwĩciria nĩ ĩrangorete, na ndĩrarĩndĩire Pastor Ngaruiya nĩ oĩ no nĩ ũndũ wa mahoya maya, na andũ me haha makoragwo diaspora tondũ nĩ matũbuataga na njĩra nene mũno, na ngwĩciria nĩo magũra makonia marĩa maingĩ. Yes. So ndoiga no ngũka tu na njugire ndigũikara thĩ ona hana oro ũguo, no igua thauti nginya ndĩroima, ndoiga gũtinda ngĩũrwo nĩgetha ndigĩrĩre kĩrĩa maraheo nĩ kĩamakinya na njĩra njega, tondũ nĩ megũbataire mũno. Na njokie ngatho mũno kũrĩ Reverend, ndamũkorire hĩndĩ arahũragwo mũno kũrĩa social media, na nĩ tũtũire tũbangĩte kuonana nake maita maingĩ no tũkoranwo, no rĩrĩa Ngai akinyirie ihinda nĩ tuonanire na Ngai agĩtĩkĩra twarie ndeto ĩyo na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ ndamũthikagĩrĩria kabere-inĩ, nĩ ndambĩte kũgĩa na nganja tondũ kwarĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria, na o ũmwe witũ no agĩe nganja ndũmĩrĩri cingĩingĩha, no nĩ ndendire kũmũthikĩrĩria numĩrĩire mũno nĩgetha amenye nĩkĩ aroiga tofauti na arĩa angĩ, no gakora arĩa angĩ maracokera ũrĩa aroiga. So ndabuatĩrĩra tũmaũndũ tũigana ona ngĩona twahinga, okay, ona harĩ kaũndũ karahingire I think last month nakoretwo akaria TV-inĩ yakwa na karahinga, ndikwĩra andũ no mathi merore mathikĩrĩrie na macoke maririkane nĩkĩ kĩrahanĩkire last month. Maũndũ ma mwaki, kĩũndũ kĩrĩa kĩa mbathi ĩrĩa yakuirwo nĩ maĩ nĩakoretwo arĩ ũhoro wa mũiyũro na kĩ. So hĩndĩ ĩrĩa ndamũthikĩrĩrie na ngĩona maũndũ macio nĩ marahinga, ngĩmenya ũrĩa mwarĩirie ti mũndũ wa kawaida, ũrĩa mwarĩirie ti mũndũ o ũguo, na mũndũ ũcio nĩ wega kuuge atĩ no ericũkwo tũngĩhoya. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩnagia atĩ no ericũkwo tũngĩhoya. So ikinya rĩrĩ twambĩrĩria haha, na nĩngwenda ona mũndũ atumithie ikũnia rĩake to maya tumithia rĩaku ũkoragwo narĩo nĩgetha to haha, tondũ nĩ ũru mũno atĩ weterere nginya tũgacoka haha atĩ nĩguo ũkahoera. Nĩ ũru. So njokie ngatho nyingĩ mũno makĩria, na thengiũ mũno kũrĩ arĩa mamũsapotete. Wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka hatarĩ support. Makonia maya matingĩthondekwo ũguo mathondeketwo nginya gĩa kũiganĩra hatarĩ support. So Ngai tũmũrathime mũno makĩria mũbĩa, thengiũ nĩ kũnyita ndungata ĩno, nĩ tũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno na tũrĩ aingĩ ũguo.
no ni anini matwaranaga na mundu yaingi muno maguthekagia no gwakinya kindu ta giki ndungimona we ni uwi kwina inyengi kwina memereki ingi ati matimui no aria Ngai acagurite matwarane nawe ni megutwarana nawe aria Ngai endete matwarane na undu uyu wa mahoya ni megukuma thutha urabatara andu othe bururi urabatara andu anini aria mekuhoera aria Ngai acagurite na so ndukamakiona wahurwo ithuĩ twĩ hamwe nawe no tũgũtirithania so Ngai akũrathima mũno na arathime andũ othe online ona inyuĩ mũkire nĩ kwĩrutĩra na gũsacrifice toro wanyu Ngai tũmũrathime mũno makĩria. Thank you so much. Amen. Thank you. Thank you. Orera ibaruthi wa thayũ rũhĩ rwega na Bishop wa Mwea mũringĩre irohĩ rwega tondu arera baruthi atirĩrĩ tondu nĩgetha arĩa me online maigue ũtangĩaria na gaka matingĩigua atĩ hai na ndahĩtie nĩ kũnega kana kũneno ti kana ũiguo nĩoya hĩ ndacoka gwĩciria baadaye pole Bishop Omeriga atirĩrĩ ũmete matetere gĩthomo tondu kwĩna tu interview tũrekangwo na kuo ũguo twa mbeca ĩyo ĩtarĩ njega ĩtiguo twa mbeca ĩyo fake na rĩu ĩrathiĩ ĩkiugaga nĩ gũbatiĩ atĩ mũno gwĩkagwo ũguo atĩ kaba kwĩyaria ũgakĩrigwo kana ũcio ũramwĩka interview arĩa yaria harĩ we rĩ ekũmũteithia atĩa handũ ha na ũcio no akĩmwereire njĩra korwo nĩ mũndũ mwega no kũmwĩrĩra njĩra mwĩre thoguo wanyu mũcukanire Bwana ni arogocwo ukiria uria ukiria ucio ndukiria ucio ene ni egwitikirwo ni mai ni okira toya guoko uguo toya guoko uguo nyone oya ithuothe moko nyone kana twikuo horirai mwathani karoheke goguo ona hicio no ikorwo ci njega cia gukiria mundu ucio ungi witoro githĩ tiguo nigetha ũhoro ũgathiĩ wega ũguo baruthi watho nĩ twakena na mwathani akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega wĩ wa bata o ta ũguo wauga nĩma nĩ iki na magĩtũrekia no twakiuga ti ũhoro mũtungatĩri ũyũ ndĩrire wĩra na kwanza ndaneagĩrwo wĩra ũcio maitho-inĩ maku nĩgetha ho mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkũreketie biũ no ciugo icio wahũthĩra nĩ ciama ndũreke atungatĩri mageithanie twambie haha nĩ Bishop Karoia na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega kuma hau reke mape mageithanie hatirĩ thĩna horirai Bishop Karoia rũhĩ rwega. Amen. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Nĩngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake ndamba gũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa bishops arĩa me gũkũ nĩ wega gũtĩĩa maguta na mtumishi wa Mungu Reverend Maina tumetoka naye mbali. Bwana apokee sifa. Nĩndirikana he message Ngai ahete na ngĩra baruthi tũtũmĩrekodi na Ngai agĩtũma tũcererwo gĩũke kĩhana ũngĩkwĩra reke tũcarende reke tũbuate na yerũ. So baruthi haha nĩ mũira na Jesu witũ nĩ mwathani. Amen. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Rĩu tũinaga na mũbia hĩndĩ ĩyo hetwo kĩremba atanaruta. Bwana apokee sifa. Oinagwo atĩrĩrĩ no ruo ngwenda tũrũine mũthenya wa ũmũthĩ rwĩragwo atĩrĩrĩ Ngai wĩlĩ cũkũtige ũtũitĩrĩria ruo ũrĩa welicũkirwo welilĩrwe Nineve mũtheru waku Jona wamwĩriria nĩrĩre itũra rĩa Nineve erĩ andũ othe meri oiye aiwĩlicũkwo tige ũtũitĩrĩria ruo torĩa welicũkirwo welilĩrwe Nineve Ngai welicũkwo tige ũtũitĩrĩria ruo torĩa welicũkirwo welilĩrwe Nineve
Ewa mwero murathima ndungatana Kingdom Seekers Glorious Kolegitengera. Kabisa. Ndire no ndoge kwira ngwire tũngeithanie nĩ sorry nĩ gũkĩria. Thank you tona eri. No wathaina mwathani. Amen. Agiriso kona yake twage kugeithania ri. Etika ferizo ketu. Ni horo cio kire mwega mure yo hirwega. Twina Bishop Ben Jao. Ndĩrarũga kama haha nĩgetha twana hoya gũka. Atugeithĩtie nĩ tũiguaga wega. Ũkaiga gũkũ gũtirathiĩta kũrĩa kũngĩ. No ti kũu tũrĩ. Ulikira hilo wega tafadhali. Karibu sana Bishop. Thank you mwathani arogocwo. Amen. Tugeithanie yugo nĩ ũndũ wa wendo wa Jesu. Hallelujah. Amen. Amen. Jehova Ngai arogocwo kuma igũrũ na thĩ, hinya-nĩ wake no ti na kũhonokania, mũgambo wa Jehova waigua mũgambo tanu ĩnyiĩrie, Hamani thũ ya andũ a Ngai ahotwo nĩ Ngai, oragirwo na njiberia yarĩ gwake mũciĩ, mũgambo wa Jehova wateithirie Nuhu, waigua mũgambo ta Nuhu ĩnyiĩrie Ngai, mũthenya ũcio Esiteri akiuga oerai, Ngai mũthamaki ũhoro kaba niĩ njũragwo, mũgambo wa Jehova waigua mũgambo ta Nuhu ĩnyiĩrie Ngai, Moridekai agĩũkĩra ehumĩte nguo ya ikũnia rĩa ya kĩeha ya gũthaitha, mũgambo wa Jehova waigua mũgambo ta Nuhu ĩnyiĩrie, nĩ mũgambo tũiguĩte wa gũthaitha Ngai, wa kũhoya Jehova, wa kũmwĩnyihĩria nake agarũre matua make, na ithuĩ tũrathimwo nĩ Jehova. Mũgambo ũcio nĩguo tũmĩte tũtige maũndũ maitũ, mũgambo ũcio nĩguo tũmĩte tume kũrĩa tumĩte, tũke haha OTC nĩgetha tũthaithe Mwathani, na nĩ tũmũthaithĩte na nĩ twĩtĩkĩtie kwĩna change kuoneka bũrũri-inĩ ũyũ witũ, gwĩcenjie kuoneka mũtũrĩre-inĩ witũ, kĩrĩa kĩna bata no gwĩtĩkia na gũthaitha Ngai. Amina. Kabisa. Bishop Lucy. Mutinahurira askofu ruhiro wega wega. Nake Bishop Lucy nĩ ahũrirwo ruhiro wega. Eni. Akivuga Bishop atiga njao. Na manitho ya Jehova yahotwo nĩ Ngai, yoragirwo na njũbere yarĩ gwake mũciĩ, mũgambo wa Jehova wateithirie Nuhu, waigua mũgambo ta Nuhu wĩnyihĩrie Ngai. Mũrĩega watumishi wa Mungu. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩna Ngai nĩ honokete, Jesu nĩ anjĩkĩte wega, na nĩ nakena mũno mũthenya ũmũthĩ nĩ kesa ya mũthenya ũmũthĩ, tondũ nĩ kesa yuma special, kesa ĩraharĩrio nĩ Ngai kuma igũrũ. Nĩ nakena mũno toguo ndungata ya Ngai mũbe hauga, ona tondũ nĩ Bishop ndiĩ ndanekĩra ikonia ũmũthĩ nĩrĩo ndekĩra, na nĩguo no kanjũ njĩkagĩra. Ngai wa moya mũrathime Reverend Maina wa OTC, Ngai akwende na kũrathime, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene thutha ũyũ. Mungu awainue sana na Mungu awapende zaidi,
na mshindi kunyenyekea na kusikia Mungu na kuomba bila kukoma, na inji yetu itapata amani na itapata kuendelea. Bwana wabariki, awainue sana. God bless you Mofaya. Amina, amina. Ye makofi mazuri. Eto Bishop Lucy. Nakajuge Bishop Lucy Muthoni Wanjage. Wanjage. Ujagia dadora kwamba na Amba Salvation Healing and Ministry. Tafsiri ni kusema roho ulia ukiitana baba. Haya. Gari ya levalet ile tu na waha. Levalet. Aya, Paul Bishop. Oh, rega gama. Oh, rega gama. Horai Bishop rega nego hende. Atara ukarathi yogo akwa rukinya no ngeti goka ri. Ukahaho gwe nigetha. Mundu wa kamera. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩndagũca Ngai mũno ũtukũ ũmũthĩ ona gũkĩndirikana. Ndungata ĩno ya Ngai all right. Nĩ warora na mbere. Reke njuge niĩ ngenete mũno tondũ twatindania na Maina ira na iyo tukĩhoera ũndũ ũyũ nginya tũgũtiganaga ngatha thita. Ningĩ twarokanĩra rũcinĩ. Yes. Maundu marĩa magĩthomwo haha kumathondekagĩra gwakwa obici ngamwĩra mandĩkagwo githĩ mũtinjĩta ndagĩtarĩ mandĩkagwo rĩu arĩa mathomwo ngona ta ndireka atĩa mũndũ wa Ngai okĩrĩte nĩ tũkĩrĩte ona nĩ rĩa mbere gwĩkĩra ngonia. Haleluya. Rĩu no njuge kaũndũ kamwe tondũ ndĩkĩrĩ bishop ngoragwo Njirũ kanitha wa Jubilee Restoration Christian Churches makanitha megũkũ na mangĩ makĩrĩ thĩ cia nja. Rĩu ndĩrenda kũhingia ciugo icio waria atĩ Ngai nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũgarũrũka na tũiguĩre tha. Thĩinĩ wa Numbers 31:49 nĩyo ngwenda tũthome na Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ena lugha igĩrĩ, Gĩthweri na Gĩthũngũ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, wakamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu na hapana hata mmoja aliyepotea. In English it says that I counted all and there is no one is missing. I prophesy in the name of Jesus. Yes. By 2022 ambao tunaingia mana twatoria na gũkũ ri ona 2022 ri twatarwo ri no tukonekana gũtirĩ ũrĩte gũtirĩ mũndũ gũkũ na pandemic tondũ ri twahoya ugai amen tondũ twaturia maru twathaitha Ngai gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tugacemania hao rĩngĩ bishop mũtungatĩri Maina hatarĩ ona ũmwe ũraga. Ndikana mwana twendera kuga ati no one is missing. Ngai amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Ndĩ mũrata wa mũthuri ũyũ na athuri acio othe mekwaragia haha no uguo waigua nĩ ndĩnyihagia mũno ona ndũngiuga ndĩna kanitha wa ngoroba no kwenda kũmahĩngĩca ũhoro wa Ndĩ Njirũ na nĩ wa mbere wa kanitha wa ngoroba ndaingĩrire kuo mĩaka 30 mĩthiru na huja gĩkiugo kĩa Ngai. Haleluya. Ithuĩ mũtigatiagithi wega. Haleluya mũno. God bless. Mũtikĩmũringie rũhĩ wega, mũringĩre rũhĩ wega. Hagĩthĩte wega mũno mũno. Ndoke mũtungatĩri. Aya. Ajesu niki. Ndoke ũgeithanie tũhoi harĩ gũcokia ngatho. Nĩguo ũgĩthiaga akĩrekenda. Gũbera nĩ ciothe. Batiĩ gũciothe. Onyita gũguo. Agocwo Jesu. Amen. Mwega na Jesu. Mwega biũ. Na ndĩ mwega. Ngetwo mũrata wa Jesu. Hunjagia kũrĩa Rwai rungu rwa bishop wa Mwera. Nĩ nyendete Ngai mũno. Harĩ ũndũ ũmwe ũrakenia mũthenya wa ũmũthĩ. Njari ndagĩka ĩmwe. Ingĩaga gũthira no ngene. Okay, ndigũkĩria tũnyendaga gũgwathĩkĩra. MC mwega. Mũthuri ũgwĩtwo wetagwo Alimeleku rĩ. Erwo nĩ Ngai tigana na mũtumia Ibrahimu na nĩ egũkũhoera. Atigana nake
ahoirwo nĩ Ibrahimu tondu atũrĩte ethata na ciana ciake ciothe ahoirwo hau na hau agĩtherema na ithuĩ nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Ngai ciugo icio cia Ngai tũgoka twekona kiũndũ tũramenya nĩ wĩkanio gĩkonia ũgathiĩ ũgathaitha Ngai agatũigua na ithuĩ maũndũ mau matũrĩte methata kĩũndũ kĩu gĩtagwo kona tondũ nĩ gĩathirire maũndũ maitũ mothe maratherema as a whole ithuothe tũgacĩre Ngai amũrathime na amwende mũno. Be blessed. Ndimwende thĩinĩ nĩ ũndũ wa Jesu. Tũmũingĩ mũno alright Jesu nĩ wega ona ndinoĩ atĩ akũmbere kwari thata ndamenyera hau ngĩrĩ tware marĩ thata ũcio ndo akĩrĩ ho ũkamwĩrĩu geithia tu Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na niĩ njĩtagwo Daudi wene kũina nyinaga ngahunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani. Thengio mũno ona niĩ nĩ rĩa mbere gwĩkĩra ikonia mũtungatĩri. Nĩguo nyinire na mbekĩra makonia. Nĩ wega mũno, nĩ wega mũtungatĩri. Ngai akũrathime. Rĩu ciugo iria twĩraga nĩ cikũhinga. Naguo ũndũ ũyũ ũtũre ũkĩririkanagwo atĩ Ngai nĩ aririe na kanua ka ndungata ya Ngai Maina. Amen. Nĩ amũrathime. Thank you. Thank you. Ngohe erĩ ukapiri na menga mũrũgame haha mũgeithanie nĩgetha aini mamenyeke maima kuo tondũ tũtigaina haha ũkai haha twende gũcokia ngatho pili na menga ũka na mũtĩtĩkĩrie tu onokorwo ndĩ na ihenya no kũhe chairman akĩgeithanie gĩtũgũ lebare chairman ageithanie wega reke pili ageithanie kwa niaba ya aini. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega njĩtagwo Pili wa Rwagĩ rũhonoku na nyina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa mbere gwĩkĩra ikonia tondũ nĩma Ngai nĩ igua mahoya maitũ. Ngai wa mũrathime na nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya maya na mũtungatĩri twĩ hamwe mũno kũrĩa guothe ũrĩthiaga njĩtaga nĩ tũrĩthiaga hamwe. Ngai wa mũrathime. Amen. Kabisa kabisa kabisa. Mwathani agocwo tiga gũtotia. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nĩ ndamba ndaigua ndahoteka mũno nĩ ũrĩ wahoya ũkona tu nĩ mahoya umai na kũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahoya ũkaigua kweri gĩkĩ nĩkĩo ngũbatarĩte rĩu kũhoya kũrĩa twahoya ũmũthĩ rĩ niĩ ndaigua ũhoro ũcio rĩu nĩ wokĩra niĩ mwenyewe na ndaigua nyotokete mahoya wega piũ. Ũhoro wa makonia to ikonia tu ndekĩra niĩ ndekĩra ikonia iritũ nĩ wekĩra ikonia rĩkuĩte kĩrĩa ũkũbatarĩte ũhoro wĩ hau. Amen. Arathimwo ĩyo wĩtagwo atĩa tondũ moka na ũhoro sorry nĩ woka thutha mũbea nĩ nyuma haha rĩngĩ thaa ici ndĩrari ũhoro wa thaa ici njokera rĩtwa rĩngĩ njĩtagwo Mega Steve na ndĩ mũini. Amen. Ũguo nĩguo ngwendaga uge nĩ toko nĩ ũcenjirie rĩtwa na maũndũ magathiĩ ũguo ũka chairman nĩgetha ũgeithanie mwana chairman wa kanitha nĩ aringĩrwo karohe wega. Mũrĩega andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ ndetwo chairman na nĩ ngenete mũno nĩ Ngai. Honoketio na ngamenyererwo na ngaigua ngũtũra kwa Ngai. Bwana asifiwe. Niĩ ngwĩciria kanya gaka ngũkahũthĩra tu karĩka Thanksgiving. Ngai akumio. Ndikũmũiga mũno no niĩ nĩ njũĩ tũkoragwo na kĩndũ kĩa goro thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ na ngwĩciria mũtungatĩri arĩa mangĩra maguta maya Ngai akumio niĩ na nyũmba yakwa Ngai akumio na tondũ mama erikie gũkũ nĩ njĩtĩkĩrio tu ndĩmwĩte ũkandia nĩkũmenyeke na ikonia reke amenyeke Ngai akumio wende kwaria ndekwonjarie no ongĩkorwo kũrĩ andũ arĩa mateithĩkĩte na kĩgongona gĩkĩ Ngai akumio niĩ na mũtumia wakwa nĩ tũĩ maguta maya marĩhi na Ngai Reverend akũrathimage na agũtũrie niĩ Reverend anjoire itarĩ atĩa kana atĩa Ngai akumio aheaga 200
na akanjira uguo hana tiguo muturire uha wina maundu manene muno Ngai akuigeire Ngai akumio riu hindi ria reverend kwaragia uhoro wa bururi nie ne niambite kwaria cia kwambe akinjira uu na maundu maria mothe andathire nie ithe wa John ndinamo nie ndiari wira ndi wira ndiari mugunda ndi mugunda ni ndi mugunda Ngai akumio ndiari ngari ni ndi ngari na tie mwene igiri Ngai akumio na maundu macio mothe andathire ndi kigongona-ini kiriku ndwari nguku na ndiari nguku na ni ndi nguku na kuri mwana witu atuthumbũrĩte muno andu a kanitha ni aira atũraga gwaga handu hariku ndungata ĩgĩthiĩ kĩrĩma ĩkĩhoya mwana ũcio ona tũmũtigĩte mũciĩ tũtiegiaga Ngai akumio mũndũ ũyũ ithe ti Ngai wamwĩtire mũndũ ũrĩa ũĩ nĩkĩ twĩ nakĩo kĩgongona-inĩ nĩ egũthiĩ haraya Ngai akumio na nĩ nyendete reverend muno na twĩ ndũgũ na Ngai agũtũrie reverend rĩu niĩ andũ acio me online andũ acio me nja wa bũrũri andũ acio me America US na mabũrũri mangĩ matiganĩte tondũ mwĩ online na ithuĩ twĩ gũkũ Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka wega nĩ support ĩrĩa mũhete kĩgongona kĩrĩkũ na nĩ tũrathiĩ haraya tũrũgamĩrĩre ndungata ĩno na nĩ njũĩ Ngai witũ he handũ aratũtwara Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete thank you very much kĩmahũrĩrũhĩre wega ũmĩrĩ wega nĩndamenya acio angĩ no megũkĩgeithanĩtie na acio no mũhaka ingĩ akĩreka makĩgeithanie ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ ndĩrathiĩ ndirihĩte ũguo tondũ mũthĩ no guo kece ĩno ya mwanya no yo kece ĩrĩa ũkũigua atĩ twacokia ngatho nĩ kũhingĩtwo nĩ twarĩtie ũhoro wa keca na ũhoro ũcio gũkorwo wĩ mwega na tũtirahotha na tũtirahotha no nawe gwakĩa kiugo kwendaga kũhotha gĩtoo kĩhe mũndũ na hau ũguo mũndũ amenya ena gathĩna na nĩ ũkũrathimwo mũno Wamso nĩgetha ahinge biũ Mrs. Levelet nĩgetha ahinge biũ ũkogeithanie mũhũrĩre irũhĩ wega ona ũhiki waku ũngĩekĩrĩte rĩrĩ nĩ ithaka nĩ rĩa kwagĩrĩra mũno nĩ rĩa kwagĩrĩra mũno Thitĩerie ihinda rĩu Mwathani agocwo ngeithie ũguo nĩ tondũ wa Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Maina na Maina nĩ ũyũ wa OTC na nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩka maũndũ ma tha tondũ tiga nĩ tha ndingĩrĩ ho Mwathani agocwo no nĩ tondũ wa tha ciake nĩkĩo ndĩ ho na nĩ tondũ wa tha cia Ngai nyingĩ nĩkĩo nawe wĩ ho hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku ũmũthĩ tũraraho magegania ma Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa atuĩkĩte mũbĩa nĩ njaragia rĩu na hĩndĩ ĩrĩa ira ndĩrathomaga ibuku harĩ handũ ndĩraragĩrio nĩ kiugo na kiugo kĩu kĩranjaragĩria atĩrĩrĩ Aisiraeli nĩ maneanĩtwo moko-inĩ ma Midiani no Ngai akĩara ũhoro wa ũmwe tu Jerubali Mwathani agocwo Jerubali nĩ Gideoni na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ ahe andũ ake na akamahe mũtaratara wa kũrũmĩrĩrwo Mwathani agocwo rĩu niĩ ndikĩarĩ irio ti kwarĩrio njarĩ irio Mwathani agocwo no nĩ harĩ na Jerubali wa ihinda rĩrĩ ũrĩa warĩ irio na nĩkĩo twĩ haha nĩ tondũ nĩ atũhete mĩtaratara ĩrĩa tũkũrũmĩrĩra nĩgetha Ngai witũ atũigue Mwathani agocwo koguo Ngai witũ nĩ egũtũigua nĩ tondũ nĩwe warĩtie na Jerubali no ũrĩa ũkũrigwo Jerubali no nĩ Gideoni Mwathani agocwo na nĩwe Maina wa OTC Mwathani agocwo nĩwe arĩirie nĩwe arahũthĩra ihinda rĩrĩ na arĩtie tũke na tũthaithe Ngai nake Ngai witũ atũigue nĩkĩo twĩ gũkũ na makonia ona niĩ nĩ rĩa mbere gwĩkĩra mũbĩa ndirĩ ndekĩra rĩngĩ koguo nĩ rĩa mbere gwĩkĩra koguo ti mũtugo nĩ ũndũ warĩtio Mwathani agocwo koguo we wĩ hau na hĩndĩ ĩrĩa heagwo instruction icio cia kũrũmĩrĩrwo arĩ maũndũ erirwo andũ ũgũthiĩ nao amwe ao tondũ mũnyuĩre wao wa maĩ nĩ warehire gĩthĩna Mwathani agocwo koguo nĩ ndĩragatha Ngai nĩ tondũ andũ arĩa me gũkũ mũnyuĩre wao nĩ mwega nĩ ũtambũrĩtwo nĩ Ngai Mwathani agocwo nĩ tondũ arĩa manyuire
munyuire ucio ungi ni ndiramenya ni muramenya maandiko me atiriri bururi mugwanja kwambiriria hau imwe aria manyuire na munyuire rotagiriire mwathani ni igire mehere handu hau no aria manyuire na munyuire ure mwega Ngai witu ni amacagurire nigetha makarwe bara mwathani agocwo nawe ni ndiramenya umuthi uyu ni ucaguritwo ni tondu munyuire waku ni mwega Ngai witu amurathime na mwike wega na mwikaribu tena na tena amen nema ndio nema ndio la alia haiko tunamenya je mfali nigi kio Oro sipe ko alia ali githiti guo na ni hono nyita mugambo kubaruka riu Yohana tawe ori iguaga tondu reke kwira mundu cio ni guthia rathi guthoka ori rai wa msoro hirwega cio ni Mrs. Leonard Maina wa OPC Deha no ndirona na hale ni ndona ngoreta Mrs. Bishop oimire riu ndeha hogu na nitiramwona ona ndioko ka ngirigitigi kirathukia Mrs. Bishop ukanigetha ugeithie kanitha riu ndirihe maundu macio na ngumwira uria tugucoka tuthie karibu sana Mrs. Bishop kahaha weithie Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Nie ndina gikeno kiingi muno. Mwathani arogocwo. Ni tondu waigua mugambo utungatire ngoro yaku ni iguaga wega na ndona ta nginyire haria ndiretereire. Mwathani arogocwo. Amen. Ndikui ni uguo no riria nginyire guku ni nyonire ta ndakinya presence ingi na ndaigua Ngai wakwa ni arogocwo muno mwathani arogocwo ndaigua ndetikirika muno tondu ni njiguire ndakinya handu hangi ndiu kana we ni wiguire uguo ndiu kana ukire o mukire tondu ni kwirirwo no nie ndinona tari kawaida mwathani arogocwo ona ndinona tari ta ngoiguite mwito ucio ndi mucii wega ta uria ndawigua ndakinya Bwana asifiwe ni ndamenya ati ni hari Ngai andu endete na akameguuriria mwathani arogocwo na he muini uraigirie ati aria mamenyete Ngai wega Megana wa Jesu turenda kuhoya ni amahithuragiria hitho ni undu ucio ri wetikira kuigua mugambo uyu Ngai ni ari kurathimaga mithire-ini yaku gitagwo Tabitha Nyambura wa Njau na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa amen ndaigo kaundu kakikera we ati urakinya ho kaigwa kai ona mwito uri mwana gukiuma nyumba ri to taima guo tai wakinya haho wagia watu ikawa iguru muno githiti guoi wa mai na iguru legwita bishop Ben nigetha cokie Ngai ngatho ni gutuigua cokirie Ngai ngatho ni undu wa gutuigua na bishop ni ekujitikiria nyambe kuhe ndagika imwe nigetha wire mwathani ni wega ni undu wa gukuigua githitiguo bishop acoke atuhingire kiundu kiu mwathani na utheri waku mwega undongorie na ndiende kuraya undongorie mwathani nyita makinya makwa ikenda kuona kuraya mwathani na utheri waku mwega undongorie kwina nduma na ndiende kuraya undongorie mwathani nyita makinya makwa ikenda kuona kuraya nyonia mwathani na utheri waku mwega undongorie kwina nduma na ndiende kuraya undongorie mwathani nyita makinya makwa ikenda kuona kuraya nyonia ndio ikana niwega kuoya uhoro uyu nindendaga kwimenyera njira nogethukia ndendaga mĩoyo ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte
Yeona leu enegenete muno nĩthaciaku Imani ule dwarana njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno Mwathani nĩnjiguaga aingĩ mekũrathimwo na kuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku ona niĩ ũndathime ona niĩ Yesu nĩmũhonokie arĩa mamwĩhokete andũ enya nĩmendetwo na nĩnjũĩ nĩũnyenda ona niĩ ũndathime ona niĩ ithagia Roho Mũtheru ndigane na wandu nĩngwenda ũtheri waku wĩhũke gwakwa Jesũ rĩu ona niĩ ũndathime ona niĩ kĩnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoneri waku tondũ thakame ya Jesũ nĩyo yakĩngũrire ona niĩ ũndathime ona niĩ ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ amenye hĩndĩ ĩno gwĩ thayũ he mũhithũko wa mbura nene okinya ituri-inĩ mbura nĩ njuru nĩyurĩte mũtigaire Ngai tondũ mũthũkia ndakeneire ũgacĩru wanyu amũthurire mũteũĩ akĩmũtua ira akĩmũtua kũmũthĩnjĩra magongona egocithagia narĩa njamba ndingathĩte ũtoria nake Ngai akamũrathima mũcamba-inĩ wake haleluya nĩtwagĩrĩirwo na hinya nĩgũkorwo nĩatũkinyĩirie tũigue wendo wake o mũndũ ndiakĩmũhe ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ acokerie Ngai wake ngatho ũcokerie Mwathani waku ngatho tondũ Ngai nĩaiguĩte mahoya maku Ngai nĩakũiguĩte nĩ tondũ ndũngĩmũthaitha ũguo tuinĩ tũragwo gũtirĩ dustbin ya gũte mahoya nĩ kũrĩa mahoya matheru maigagwo na tondũ Ngai nĩaigua mahoya maku ĩtĩkĩra kũmũcokeria ngatho ĩtĩkĩra kũmwambararia nĩ gũgũkinyia mweri 25 Dithemba ĩno ya mwaka wa 2021 o ũkĩmwĩhokaga atĩ nĩegũkinyia 2022 na no ũkona Dithemba ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũhokeku ĩtĩkĩra kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake we mwene gũgwĩtĩkĩria atĩ ũkorwo nyũmba-inĩ yake mũthenya ũrĩa andũ mathiaga ikeno-inĩ mũthenya ũrĩa andũ macerekaga na njĩra nyingĩ no we agwĩtĩkĩria atĩ ũkorwo nyũmba-inĩ yake ũcio nĩ ũhoro wa magegania na ũcio nĩ ũhoro wa mwanya ĩtĩkĩra tu kũmwambararia tu ĩtĩkĩra tu kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai watha ti-itherũ Mwathani wĩ mwĩhokeku ti-itherũ Ngai witũ nĩ wagĩrĩire ti-itherũ we wĩ wa kũgocagwo we wĩiguaga mahoya ma theru aku we ũtwĩtĩkaga mũthamaki wa matu-inĩ we tũgwĩtaga na mwĩrĩ ũgatwĩtĩka na roho ũndũ ũcio nĩ tũgũgũtĩa na tũgũcokerie ngatho thank you tondũ nĩ wĩtĩkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũkorwo twĩkecaine kanitha-inĩ Mũrungu mwene hinya wothe kĩgongona-inĩ kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ makorwo merahaine na ikĩrĩ nĩ ciathĩ no ithuĩ wetĩkĩra tũcerekee birthday yaku thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thank you nĩ mahoya marĩa ũhoyetwo gũkũ
tondu titherũ Ngai witũ nĩ ũtũiguĩte. Rĩu ithuĩ tũrĩ a mwena wa kũhonoka, ithuĩ tũrĩ a mwena wa gũtonga, ithuĩ tũrĩ a mwena wa ũgima wa mwĩrĩ, ithuĩ tũrĩ a mwena wa gũthiĩ na mbere, tondu nĩkuo mwena ũrĩa we watũiga guhĩtũkĩra mahoya marĩa tũkũhoete mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ ndwari nĩ watwamũrania nacio, nĩ watwamũrania na mathĩna, nĩ watwamũrania na irumi. Ithuĩ tũrĩ a mwena ũrĩa mwega, nĩ tondũ ũguo nĩguo wona kwagĩrĩire, tondũ twakũhoya nĩ watũigua Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩĩtwa rĩaku rĩrobarara mũno. Mwathani, ngoro yakwa nĩ yakena nĩwe, ngoro yakwa nĩ yakenio nĩ ũtugi waku, ngoro yakwa nĩ yakenio nĩ ũrĩa watwĩkĩra. Ũrogocwo na ũrokumio Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩka kĩririkano nĩ tondũ wa maũndũ marĩa watwĩkĩra. Ũrogocwo na ũkumio na wabarare rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Oyi Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩwe hinya witũ, nĩwe hinya witũ, Jehova nĩwe hinya witũ, mawĩko maku nĩ Jehova nĩ watũrathima, nĩ watũrathima, Jehova nĩ watũrathima, mawĩko maku nĩ Jehova nĩ watwĩka wega, nĩ watwĩka wega, Jehova nĩ watwĩka wega, mawĩko maku nĩ ma Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene. Bishop Benjao, karibu sana. Niene gwenda Ngai umenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega waku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ muoyo naguo nĩwe ũgiragia ngwe ũngĩthenya hinya waku ingĩtindaga thaka ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no ndĩndakũhoya tũmage kwende mũno na gũiguage. Nĩtũrũgamĩte mbere yaku Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩguo Ngai witũ. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda twarũgama gũkwĩra wĩ mwega, nĩguo Mwathani. Twagucokeria ngatho ciumĩte ngoro citũ gĩtina. Yes Lord. Tondũ Mwathani nĩ warĩirio nĩ ithuĩ na nĩ ũtũiguĩte. Nĩguo Mwathani. Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe handũ ha gũkwarĩria. Yes. No getĩkĩra gũtũigua. Nĩguo. Ngai tuoka gũkwĩra thank you. Thank you Lord. Nĩ wega Mwathani. Nĩ wega Ngai witũ. Nĩ ihinda rĩrĩa kũroira Ngai. Warogamia mbura tũgũthaithe. Nĩguo. Nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you Ngai witũ.
Nĩhĩndĩ ikano cia mĩĩrĩ ciĩ nyingĩ watũthura watwehereria nĩgetha tũgũthaithe Ngai nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo na mĩtino ya Dithemba rĩrĩa andũ metigagĩra kumagara nĩ ũndũ wa guoya, wetĩkĩria atumia aya na ciana ici Ngai, athuri na anake Jehova, nĩgetha tũke tũkwĩre wĩ mwega, twagũcokeria ngatho. Thank you Jesus. Nĩ kũrĩ na ndungata ũrutĩte nja ya Nairobi, andũ marĩhĩte matigiti mao nĩgetha moke magũthaithe Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ marĩtwa mao, makinyĩrie kĩrathimo ndagũthaitha. Nĩtũtigire matoro maitũ, baba witũ, tũririkane Jehova, tũririkane twagũthaitha, tũririkane twagũthaitha, nĩ twagũthaitha mũno Ngai, tũragũthaitha nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ rĩa Nairobi, tondũ gũkũ nĩkuo ũigĩte kĩgongona gĩkĩ, na nĩkuo ndungata yaku ĩgũtungatagĩra. Twagũthaitha ũririkane itũra rĩrĩ Ngai, na nĩ twagũcokeria ngatho, tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrĩririkanĩte, tondũ nĩ ũthaithĩtwo nĩ atheru aku ũrĩririkane. Ngai, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho. Tũragũcokeria ngatho Mwathani, tondũ wa bũrũri ũyũ nĩwe watũheire, na nĩ tũgũthaithĩte igũrũ rĩaguo, na we nĩ ũthaithĩkĩte. Itĩna rĩrĩ nĩ rĩa gũgũcokeria ngatho. Thank you mũthamaki mwega, nĩ ũtũhete mĩciĩ Ngai, nĩ tũgũthaithĩire ho baba, tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ gũtũigua mahoya-inĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mĩciĩ. Twĩna ciana Mwathani, na nĩ tũgũthaithĩte nĩ ũndũ wacio. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno tuoka gũgũcokeria ngatho. Thank you nĩ ciana citũ, thank you nĩcio Ngai, thank you nĩ gũtũigua mathĩna marĩa maciĩgiĩ. Jehova, nĩ twacokia ngatho, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ marĩa Ngai ithe witũ magereire ihinda iritũ. Ngai, ũkamarũmia na ũkamanyita na ũkagiria Ngai ithe witũ tuona maũndũ marĩa monetwo nĩ andũ, ũgatũthura gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ. Ngai, nĩ tũgũthaithĩte no nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ, thank you nĩ ũndũ wa riumagarĩro ritũ, thank you nĩ ũndũ wa ihũndũkĩro, thank you nĩ ũndũ wa muoyo, thank you nĩ ũndũ wa mĩciĩ, thank you nĩ ũndũ wa makanitha, thank you nĩ ũndũ wa bũrũri, thank you nĩ ũndũ wa thamaki, thank you nĩ ũndũ wa thirikari. Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra wĩ mwega nĩ ũndũ wa ũgima wa mwega wa meciria. Ngai, kwĩna moritũ maratũma andũ makĩrũkwo nĩ meciria, na Ngai, ithuĩ twĩ haha nĩ ũtũringĩire kĩama. Twakorwo mathĩna-inĩ tũkaririkana we nĩwe mwĩhoko witũ, twagera mĩkuru ĩ nduma tũkamenya ndũkareka tũrindanio, na hĩndĩ ĩrĩa kũhara gwatũrora tũkamenya we nĩwe ũtũtongagia. Ngai, nĩ thank you nĩ gũtũmenyithia kiugo gĩaku. Twagũtĩa mũthamaki mwega, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio ũrĩa ũtũhete nginya ũmũthĩ. Twakwĩra wĩ mwega Ngai, nĩ twagũtĩa, twagũtĩa nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ. Tũkũririkana Ngai wa matu-inĩ gũciarwo kwa Jesu Kristo. Ici ngoro Mwathani, ĩtĩkĩra iciarĩke o rĩngĩ na rĩngĩ. Ngai, nĩ twakwenda. Jehova, nĩ twandikĩrĩra twĩ mbere yaku, nĩ ũgatũhe mũthenya ũngĩ ta ũmũthĩ kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa mwaka, na nĩ tũgagũcokeria ngatho. Twagũtĩa nĩ ciugo iria werire Johana Gĩthama-inĩ atĩ we nĩwe Olifa na nĩwe Omega, na waragia kĩambĩrĩria ũnyitĩte kĩrĩkĩro. Twagũtĩa mũno
thikå ici itigarĩte cia mwaka twaitua ta inginyu twaumbũra atĩ mwaka ũcio ũngĩ hĩndĩ ta ĩno no tũgagũcokeria ngatho tondũ ũrĩa ũgakorwo tũigĩte muoyo tondũ ũrĩa ũgakorwo twehereirie mĩrimũ tondũ ũrĩa ũgatũma Ngai ithe witũ tũkorwo tũrĩ o muoyo Ngai tondũ ũrĩa ũkorwo tũmĩte maũndũ maitũ magacĩre tondũ we nĩwe woigire wĩ o riba na wĩ o mega twagũtĩa mũno thank you mũthamaki wa matu-inĩ cũthĩrĩria ngoro citũ wone ngatho citũ thima mũigana wa ngatho citũ ũciamũkĩre tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ twahoya ndendo geithania haha ũcio tũgwo Mangoros na kĩageithania gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV soke ya mbere hanini ũguo Mangoros niĩ ndĩrathiĩ mbere Mwathani agocwo. Amen. Microphone ino ĩkĩenda. Rĩu nanengeroka heshimiwa. Ũcio korwo kũrĩa kwanire. Nanengeroka ngũkĩehera hau mũtwe. Ũkĩciothe. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Mangoros, nĩhonokete nĩ nyenda Jesũ. Ona nĩ mũthenya wa mbere gwĩkĩra ikonia. Na ngakĩgatha Ngai. Nĩguo. Tondũ nĩ wagweta maũndũ merĩ. Twĩrekĩra ikonia twĩrire mehia na tutigacoke mehia-inĩ macio maũndũ-inĩ macio na ngagatha rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ ona niĩ nderũhio kuma ũhoro-inĩ wa ũmũthĩ o ta ũrĩa Jesũ aciarwo ũguo nĩguo nderũhio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ cemanagia nawe kwa Nireni tukĩgoca Ngai nĩ ũhoro wa ma asante Nireni kĩgocwo ndũkĩmũhũrĩre karũhi kega oka nyita microphone gako kũnyitĩte haha kana ũnyite gaka Mangoros tahutia hanini Rogama ina iguru Posto kama nitakuona Tukigwe thina Hera kama Senta kidogo hurana kofi Hola, nĩndakĩenda we Ĩbotari mũno nĩ watharu Rĩu tumetagia
Hallelujah. Leo
wewe. Nikuhoya harĩ Jesũ. Ĩndĩ mũrima tũrera Mwathani.
Kaina. Barake. Barake hau. Ali modo morani mate, morani mate. Eli muduri morani mate, morani mate. Eli muduri morani mate, morani mate. Emmanuel, kaiwa kuenda ike, kila ndaya wako, omokera yokuya manena, okakora mwenye wako moya, aidesia na kiro, akona neto ya kutoka wewe kare mwenye nyanya, wewe toka leo abo meatio. Thank you.